Ngacokia ngatho cia mwanya nĩwe mũthikĩrĩria wĩtĩkĩrĩte gũtua matua maku moko nĩ gũthikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria mũthenya wa Friday. How are you doing? Gwĩkenera koja to Friday tu nĩ Friday ya mũico wa mweri inda. Pesa imejaa kwa mfuko. Ũkũnjetha kũ weekend karĩ wakwa ndũngĩndeka. Dakika nĩ 16 iria hĩtũkĩtie thaa 8 cia mũthenya wa Friday mweri 6 mwaka wa 2026 tarĩki 26 thikũ nĩ 4 tũrĩho tũrarĩhwo ũmũthĩ twambĩrĩria weekend tũrendia mbũkũ tũkendia ngũkũ andũ nĩ arĩhetwo kana. Alright. Basi kama kawaida mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo metha itũ ya mohoro twĩna mũndũ ũgwĩtwo ha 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 no ikuria no ikuria okay uria ting'ang'a wa Njoroge na Benjamin athoma mohoro Jeff Munga wa Waithera. Mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo digital twĩna God on the voice no ndũmwe Father Bugwa naguo kũrĩa mwena wa studio C twĩna we mũthikĩrĩria wakwa wendetwe kana ngwendete mũno makĩria na ngagũtĩa na oho mũthenya wa Friday kairĩtu gakenia gakĩrĩ kũndũ gũkũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatakĩrĩ coho tusonge nayo tukona mĩario mĩingĩ nĩ kujibamba kujiachilia au sio? Nebejo ithatũ kama ibada tatu kama ibada kama lunch breakfast and dinner gicokereria cokereria na mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu gakenia kabibi kamia. Halo Inoro. Jamana vira. Jambo jambo. Jambo jambo akora kama no akirere. Welcome welcome mama yangu tuende nayo. Tusonge nayo. Hadi tamati. Tuende na rien. Aterere. One hu. Doni vionde drama wa Karato. Yes. Leke ndekere mundu ti patron ni Dr. James Mureithi wa Kang'ara SSOGW okio haha. Asante wega mama yangu. Na maina magoro na ndiragwa kwa mkono rucio wa twana na wa njohi wa kigoro-inĩ na msemo wa ngijogo na mũgambi Itheni. Twende nayo. Asante sana mama yangu. Kami tunaregire gwikurira. Twende nayo ni Mwami Digital. Hiyo ni ya breakfast tupige ya lunch alafu dinner. Au sio? Good one. Hello Inoro, jambo. Tigeiguana nayo mũthĩ. Mũthĩ mũndũ wakwa wĩ igũrũ mũtigagerie kũgũithĩria cukari mũndũ ndakagũithĩrie cukari wakwa wĩ igũrũ ndĩrawendia ngiri kiro. Aya twende kazi. Inoro, hello, jambo. Mũndũ wa Nyathira. Welcome welcome nayo nayo. Wana atĩa mũthuri? Niĩ ndĩ fiti wega ta wega. Niĩ ndagĩkena nĩ gũkũigua ĩ. Asanta. Nyatũkia ithĩ gũkũ mwena wa Mairu 6 Bahati na Nakuru County njĩtĩra thũ yakoma na maina wa magũrũ na mũgwambi na ihinda rĩega. Asante pia nawe, thank you. Haya moja ya mwisho, moja ya mwisho. Sio good. Arajuga sikare. Kwani iko nini? Ara makiri live mwena wa Facebook page ya Inoro FM. Thank you, thank you, thank you, thank you kwa kimutabura hale ho. First Lady Rachel Ruto na Mama Ida. Hey. Kende kama na muthuri. Ni ndira thayo mwingi muno makiria. Welcome welcome. Ndĩrĩ kaja ndũgũ thubukia. Asante sana magithie thubukia. No gũtindĩka ndetindĩka ndĩiguaga mwĩrĩ no Ngai akĩrĩ ona hinya. Pole, nĩ ũnyukuĩte mĩthaiga? Ĩĩ no ndĩrarigitwo kahora ĩ. Nĩ ũkũhona baba witũ. Kidney ciambire kũrehe thĩna no Ngai akĩrĩ mwega ndĩrathondekwo. Pole, Mungu mbele. Asante. Asante wega. Bas. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Thaa 8 kahĩtũkia ndagĩka nĩ 19 twende nayo. Energy ni hiyo. Kamwana wache. Wisdom Studios. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubrus na Aurelia Shuma. La kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. La pili hasira zako reu sasa zinanitisha. Hasira zako reu sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lodge. Thika eh? Inioyo. Inioyo. Kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College eh? Na orathomithia Ruto. Ah. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi mapengo. Na mimi kando uko na Mureithi mapengo. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny Wagetorai Nora maitera mwathanga. Salimia timu kama na wajene eh? Urembo unanidai ukikosa wa kukujali. Unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabatike kwingine wala sio kwangu. Ukabatike kwingine wala sio kwangu. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini wewe. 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 Mutinganiria. Tukipendana kuna mtu ataumia. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Asante wega. All right, a good one, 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 a good one. Tukipendana na wewe mimi kama mimi na wewe ni kama stima na maji haziwezi patana. Thank you thainyanya katukideka ni mirongo iri na ithano kuno kwa Inooro FM jitagwo Jomo wa Nyathira. Na niĩ ngetoka iritu gakenia gatari maundu maingi. How are you doing baby girl? Mimi niko chonjo. Karibu sana. Ngenete. Tondu ndaigua wera na atiriri umuthi anga ni mweri cigana cigana. Ndaririkana hena kaundu ngwandikaga handu date. Ah, una tariki. Tariki we. Umuthi ni kiundu kina date. Mundu igirire mathina mau. Mundu o haria ori ona ndekuguthwo ni ngari ona ndekuguthwo ni ngwa eigirire mathina magakenia. Na riu ri eigirira muthenya uria wina date ciina kaundu. Umenye ni 6. Yes. Mweri-ini wa 6. Mwaka ni 2026. Ndarigwo atĩrĩrĩ 66 ĩno rĩ karĩrĩa twathomithagio twĩ primary. Tigũthomithio nĩ kwenderio guoya. We endagĩrio guoya. Rĩu Atĩ nginya ũngĩona ngari ĩna 666 666 ũcio nĩ ũmenye. nĩ murinati. Ĩĩ, kwanja irio ona gũtiarĩ rĩtwa Luminati rĩarĩ rĩa ngoma arĩa magaikio kwa ngoma atĩ na rũri rũu ti handũ ũngĩthiĩ ũtarĩ wathiĩ kũgũra supermarket kwanja rĩekĩragwo gĩthithi kwanja we matingĩkorwo na problem Kĩmunda kĩhara. Mangĩkũmunda kĩhara ka rĩu ũmũthĩ ndakĩrora ndakĩona hiya ndandĩka ithathatũ ĩ na nĩ wa gatandatũ ĩ na nĩ wa 2026 kaĩ ũcio tũracemania nake either gũkorwo Kokũrutwo igongona mũndũ wa niĩ. Kokũrutwo kagongona o kanyinyi. Na menye kwanja na rĩu rĩ nona andũ arĩa marutaga ta rĩu gũkĩrutwo igongona rĩ tuge kwĩna igongona rĩa gũthĩnja mbũri kana ngoima gũcagũragwo ĩrĩa noru. Ndũngĩ igongona rĩa irege. Ndũngĩruta igongona kanyamũ korĩtwo nĩ hinya. Nona ona ageni ũngĩenda kũmathĩnjĩra gwaku rĩ ndũngĩmathĩnjĩra kĩndũ kĩũrĩtwo nĩ hinya kana ĩrĩa ĩraharwo mũthĩnjaga kĩrĩa kĩna mayũ. Rĩu we angĩkorwo aruta igongona mwana itũ nĩ mwana we nĩ mũraingĩrĩra ũguo ndũkuona kau nĩ kagongona korĩtwo no hinya. Atĩrĩrĩ yes nginya Ngai akiuga hena igongona atangĩenda waigua rĩrĩa mũraika hĩtũkaga o mũrango-inĩ mbũri ndĩgakorwo na ĩtagwo atĩa defamation defamation andũ ethimbo makĩria rĩu ũrenda kuga nginya tũmũndũ tũceke na rĩu nĩ advantage mũndũ ũcio ũrahendĩtie ũmũthĩ rĩ Yes. angĩkorwo abangĩte kũnduta igongona rĩ ekũndorwo nĩ ũrĩ nyamĩkwa rĩ inũka nĩ kũrĩ igongona niĩ honoke ũguo ndũngĩhonoka nĩ kũrĩ igongona rĩa icua nona o igongona rĩkoragwo na rĩkoragwo na nongorio nona kũrĩ igongona rĩa mwatĩ na harika kũrĩ igongona rĩa ngoima noru na rĩ kũrĩ rĩa icua icua rĩhĩaga ĩgathira nĩ ya makara nona nona nĩ ũgĩtũkania no ũgĩtũkania ici ingĩ angĩkorwo kwenda kagongona oro kau rĩu ma nĩkĩ mũnyonagĩra ũguo because that's what na wetĩkirie we nĩwambĩrĩirie gũtwĩra that's who you are ĩĩ na tũgĩtĩkĩra tuoyagĩrĩra ũrĩa watwĩrire nĩguo no ũkĩmenye atĩrĩrĩ bado tũrĩ advantage tondũ ona nĩ ũkĩũĩ tondũ we nĩ ndĩraigua nĩ ũgwetaga maũndũ ma mbũri na ngoima rĩ kanyama karĩa gakoragwo kakuhĩrĩirie ihĩndĩ-inĩ rĩ gakĩkoragwo ge cama mũno gũthũgũna gũtuĩka athuri aingĩ maugaga matirĩa mahĩndĩ nginya kwao nyũmba ĩĩ mahĩndĩ aca nĩwageithio mũno nĩ ngari ya Jojo kagongona rĩu na kagathubu ta imagine gathubu nako no nginya kaweze batane kaumndwa biribiri ndingĩkiuma ũguo ndingĩkiuma ng'o ona ngari ya tũgĩũka njĩra atĩrĩrĩ ngari ya Jojo ya na ũkĩnguaga na wahĩtia mũno nĩ ũndũ wa ngari ya Jojo nĩkosea sana wewe anjĩra atĩrĩrĩ twĩ harĩa jamu-inĩ group kariũa gatigĩthecete yes mauga jamu ĩno ndĩhingũke mwana wene haha nĩ mahĩndĩ mathirie ahĩe ũtikũnunga nyama cho onake no agũikia kaugo atĩrĩrĩ mũrenda njĩke atĩa mwarĩ nake kũrĩa Tanganyika ĩĩ twarĩ kũrĩa nĩkũ mwarĩ mwarĩ tũthiĩ na inyuĩ thimbo ici mũkĩndiga Loitoktok tekera anga tekera irisiti isiti otherwise thank you so much nĩgũkuona nĩguo nĩndagũkeira ira tũragĩtindire mũragĩtindire mĩrũrũngano kenya ngene atĩ gũkũ ũrakinyĩte thaa cigana niĩ ndĩrahingũrire to he marũa ndĩrandĩkĩirwo nĩ mũnene he message ũngĩ andĩkĩirwo nĩ mũnene he ya ngurubu no ũyũ ya ngurubu rĩ arute ngurubu-inĩ amĩcopy kũrĩ namba ciaku direct nĩgetha one nĩ wa blue tick nĩ wamĩona ndĩramenya haha nĩ gũtegwo ndegetwo ndĩrokeria na gĩtegwa gĩkama gwitũ gũkamagwo thaa ikũmi koguo no nginya ingĩramũteithirie gũkama nĩgetha andekie harĩa ngurubu na niĩ njũke ndagĩtindire gũkũ mũthenya mũgima nĩngacoka nayo hadi tamati ndĩraiguire akiuga atĩ bara nĩ nyue no nĩwamenya we agĩthiaga na mũraũ ũmenye he ũndũ thigari itangĩgũtiriti kũringana na kĩrĩa gĩgũkuĩte that is true rĩu ũmenye we tondũ ndangĩũrio kũrĩ andũ ndĩramenyaga no nginya na by the way mũgomo wa ira rĩ nĩndĩrawonire tondũ tũkĩrĩ o Citizen rĩmwe nĩ wega gũkomentaga yes nĩ tũrakenirie andũ matinakiumĩra ũguo na gũtinagĩa na goons arĩa maiyaga gũtinarĩa kĩrĩro kĩa biacara gũthũkio yes na no wega ona gũtuĩka arĩa maraumĩrire nĩndĩronire ta maraharacirwo kidogo gũtirarĩ kwega nĩgũthiaga ũguo amwe kidogo kidogo no rĩrĩ ũrĩa nĩaugĩte mũkomeni nĩaugĩte atĩrĩrĩ andũ me wĩra kama kawaida nĩguo no no na rĩu arĩa mararĩ wĩra nĩ birithi birithi nĩo marahingĩte mararĩ wĩra gũtirĩ In fact, biacara nyingĩ itingĩrahingũkire. Koguo wenda kuga tondũ tene arĩa arũrũngani nĩo mahingaga barabara rĩ, Mm. arĩa marahingĩte barabara nĩ a marekĩte road block? Ĩ, of course ti thigari cire tũrakĩonaga. Koguo atakĩrĩ ũndũ wa kũhitha. Koguo nĩo mararũrũnganĩte. Niona kĩndũ haya tũtikuga ũguo, but Ũkũria. niĩ nĩ ndĩraturirwo Yes. nĩ kuona andũ arĩa maranyitagwo ira tondũ maũndũ marakĩrĩ live and open, eh? Ũkona mũndũ no kwaria araria nginya nĩ ekĩrĩte bendera, ena nguo cia patriotism, no nĩ araharacwo. Ona ndĩronire mũndũ ũngĩ we ũtarĩ na wĩna crutches man araikanirio ta ngonia. Nĩ ũiguaga ngonia kaũndũ kau gatinangenia, no kaũndũ karĩa ndĩronire Ngai. Kũrarĩ Naikuru, eh? Eh, I think nĩ Naikuru. Ĩ, mũndũ ena crutches Imagine, ma. arahurio ta ngima. Na ndarĩ na silaha mũndũ ũcio, ona aronaga thigari kũmeherera. Rĩu ona ũndũ ũrĩa niĩ ũramakirie ndĩrona Anakorwo Ngai. harĩ o kaugo araikĩtie. Kaĩ kauga ona igĩikia rĩ? Ona kaugo araikĩtie thigari. Aikĩtie bidii. Ũngĩkĩnyita mũndũ wega ũtekũmũharasi ũguo, ũtekũmũ na ũngĩ arekĩrĩte thuti njerũ ma arakururirio rami-inĩ. Eh? Rĩu reke We ngwĩre. ũrarĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio? Ĩ, niĩ ndĩreyonagĩra nyũmba. Eh, nĩkĩ ũraregete kumĩra nĩkĩ? Tondũ rĩu one, ona rĩrĩa tũthiaga kũrũrũngana Na nĩ tiga wa Gen Z ndaumĩrĩte wa mbere biũ nona 2024. Arabu kaenda aje? Rĩu wa kerĩ ndona ũrĩa kũhana rĩ, nĩ herĩ maugaga atĩrĩrĩ, we reke andũ arĩa mena hinya tũmahoere, no tũ decide gũtuĩka intercessor, we ũthiĩ ngakũhoera. Koguo we wĩ kĩguoya. Ta ũrĩa we rĩu ithuĩ ndũrĩ my husband, for example, ũgathiĩ gũthũkũma ngakũhoera, ũkagĩa na favor. Arabu ndarehe indo tũkaunana. Tũĩ niĩ ona niĩ ngĩrutire wĩra wa kũhoya. Rĩu we ũrahoyagĩra arĩa mararũrũngana magĩe na Biũ. favor. Na matikahũrwo, arĩa ega mamenyeke, arĩa oru matika. Goons. By the way, ke ngwĩre, mbarathi rĩ, he ũndũ irathiaga gũtindĩkĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa matarĩ na mahĩtia ikarega. Mbarathi. Mbarathi ndĩronire ĩkĩrega mũthigari. Katarĩ. Mũthigari arageria kũmĩringa ũguo na tũgũrũ, ĩgacoka na gũkũ. Ĩgakwĩra Ndĩrakenete. Karĩrĩa Joramu. One Bible-inĩ ĩrĩa yaririe ndĩrona atekuga "Ah, ndigũthiĩ." Kĩhũrire mũno ndamatirĩra mahĩtia nĩkĩo Ĩ. ũranjikĩrĩria kũrĩa. Atumia maramuni ciana ciao. Anyway, nĩ tũkwenda tũhore bũrũri ũyũ witũ. That is true. Tondũ Mũndũ aikie ti kwega. ciugo-inĩ cia marakara cia kĩrĩa gĩtwo mahoya. Yes. Tuomboe bũrũri witũ Ĩ. nĩgetha tũgĩkombore. Nĩguo, nĩguo. Tujikomboe sisi. Sisi wenyewe na Ngai etha. Ĩ, Ngai nĩ nĩaiguaga. aiguaga na agatua cira na kĩhoto. Na akaigua mahoya ma andũ arĩa nginya arakũrũ no tani rĩu nĩ wa kũmuoya na moko na igũrũ kũmũroreria He wa Kĩrĩnyaga. kũruta kĩgongona ndũraririkana? Ĩ, rĩu ti ũhoro ngaroria moko na igũrũ ngamuhoera to Ĩ. nĩ ũru mũno mĩaka yakwa atĩ twĩ harĩa na Benjamin twĩ harĩa mbere tũgũthagwo na tear gas ta athuri arĩa Mũngĩbĩntĩra hau tondũ rangi cianyu rĩ yatũgũthire gĩthũngũri. Mũcihũthĩrĩte ũru. He tũmĩrĩte gĩthũngũri kĩa irera. Serious. Athuri a kĩama kĩama we ndanu handũ tondũ arĩ harĩa mbere rĩ, harĩa mbere agũthirwo mũthĩ gĩtukũ gĩkĩharagara gũtiga gũtheka nona gĩtukũ. Aca. Ĩĩ, ti funny, athuri nĩ mahũrirwo biũ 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 biũ. Ndagĩtarĩ nurse nako arĩ hau mbere ena mũthĩgi, mũthĩgi ũkĩamba ũkiunwo merĩ. Mekũitua mũthĩgi ũkorwo tũcoke tũrore nakũu. Tiga gũtheka, that is serious, serious. Ndani na nĩgue mũtungu cindano wa na nĩwe ciama. Nĩkĩo mũragaga tũnyana hacira ũguo hĩndĩ ĩyo ndakorire. Kana ndeto icio we. Nawe- Coke Kĩrĩnyaga. Na ũmenye kuma tworagwo. Ndũkanathekerere athuri. Ona niĩ nĩwe ndĩratheka. Ũgatunya nĩkĩ citagwo inya no ũratũhũthia. Oh. Kuona we mwena ũcio. Aca we niĩ ona nĩ ndĩragĩkena. Wahoera athuri a kĩama maharaga. Niĩ nyendete athuri a kĩama nĩ nĩ ũraheana story ũrĩa muonetio kana nĩ ũndũ wa Kengũhe kĩrĩra. Wacirutire kũ kairĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩ ũkoĩ ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoĩ cia mũici mane 40 nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatuona gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Ajira mamenyanire kũ mamenyanire atĩa tondũ wacukane wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ ona niĩ tũkoretwo nake Kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire. Kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire. Cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Ai, tũndĩtaga wacuka ithuerĩ tũtoĩ. Tondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga switi. Ona niĩ ndĩmwĩtaga switi. Ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi. Ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi. Cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria. Wacuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Ruiru. Ona marĩthiti mothe kamoko no kuonie. Macata ngoro nĩyatuĩka. Nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda. Nyũmba ndĩrarĩte ira message nĩ weno. Cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Nĩ ndagũrĩte njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ. Gĩtĩ hamwe na buriji karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona kaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Mwaũra wa Finsco ũrĩa ũrũirũ macete. Asante wega, thank you. Ũcĩtagwo Jose Gatutura. Asante wega. Mena kamoko. I tell you. By the way, no Jose ndarĩ Kenya. Ndarĩ Kenya. Wa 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 wa. Oh, yeah, Nĩ kwa andũ me smart. Nĩ ndĩronete mbica nenda-inĩ. I think ako UK or something. Ĩ no yathire rĩ. Ĩ no mathire na Karibi. Ĩ no kũu no kwĩgangara. Andũ acio mangĩũka marĩ athĩni ngĩkĩrakara piũ. Mena madola tondu kuma riria manjirie kuhura show ngwiciria no nga mathire mweri wa kindu ta wa kana kana wa gatano hau andirona ta mena ihenya Nĩ ta mĩeri ta 6 ũguo wĩra Reke mũndũ athũkũme. Nĩ favor yake. Ni congratulations sana. Yes, mtu Asia wasanii wawili. Wewe ukipata chance yake si unakula nayo. Akule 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 kabisa. aomoke. Ĩni. Ucoke ũkĩhũthĩre mbeca wega. Ĩni. Na moka matũhe ma connection na ithuĩ. That is true. Onokorwo tũgagĩthiĩ mĩaka 3 ĩgũka rĩ. We are ready to wait. Onokorwo no gũkũ twambe tũithirie gũkũ gwitũ. Ĩni. Tũithirie gũkũ gwitũ Biũ. biũ. Tondũ wega umaga na mũciĩ. Tũtikanie ng'ongo na ng'ongo. Ona ũkĩhũra ndawa, no mũndũ ahũraga arĩmi rĩ, akĩhũra ndawa waru rĩ, mũndũ ambagia na kũrĩa. Nĩguo atĩ mahuti-inĩ rĩrĩa cirutire mahũa. As in O ũkĩhũra mũgũnda. Mũndũ ambie kũhũra mũgũnda rĩ, mũndũ ambagia haha magũrũ-inĩ make. Nĩguo. Ũthiĩte ũguo. Nĩguo. No ndũngĩambia na kũrĩa atĩ rĩu ũkĩhũrĩte aca, rĩu nĩ wambĩrĩria haha Aithuĩ kaĩ itũ nĩ twakĩhũra magũrũ-inĩ. Thaa ici na mĩaka igana ũkĩhũraga magũrũ-inĩ? Kuma rĩrĩa twacemanirie nawe thiĩta rĩ. Na ũrahũra magũrũ-inĩ? Mwana nĩ mũciare na akahikania. Ũngĩona ũguo he kaũndũ ũtareka kana he kaũndũ ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩona maũndũ matekũhingũka, hena ũndũ ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũreka ũndũ mwega, no ũkawĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩguo. Kana ũgeka ũndũ mũũru ihinda rĩrĩa Kana ũkaga rĩrĩ, ũka work na the wrong people. Ta rĩu he kaũndũ ndatũraga njethaga ngaria na ndĩna connections, but they are the wrong people. Yeah, that is true. Rĩrĩa mũthenya ũmwe wacemania na the right person, ĩka click ka. Hujia mhujia. Rĩu ũmenye ta Jose rĩ, tondũ nĩ njiguire ũkiuga mwĩna thikũ 2 mũrĩhwo rĩ, watu wako na pesa. Ndauga nĩ wikendi. Nĩ wikendi. Ti ithuĩ, ndauga nĩ wikendi. Kĩ wikendi gĩkĩ nĩ kĩndĩ kĩa mũico wa mweri, andũ arĩa marutaga wĩra rĩ, matagũkorwo makĩrĩhwo. Nĩwona? Ndinauga atĩ rĩu nĩ niĩ. Kaĩ nĩ wakĩeria, kaĩ nĩ makenaga andũ a mũcara ĩ. Ĩ nĩ ũramenya rĩu ta ithuĩ rĩu no menye nĩ na andũ a biacara. Ti atĩ twetagĩrĩra handũ mbia ciũke. Nĩ wethe kĩrĩa wetha kũhĩe kana kũweze. Nawe no kuona rĩu wewe nawe ũkĩrĩ na advantage tondũ nĩ ũkũhũra ndaci Friday na Saturday na Sunday, ũcoke ũhũre ningĩ ndaci na ndaci mũrĩhe gĩkĩ nĩ igana rĩa 20. Tige kũhenania ndikoherio narĩa na ndĩna thirĩ wa andũ. Ndũkũra na 300,000. Ndĩna thirĩ wa andũ maigua, karĩhagwo icio ciothe na titũrĩhaga. Ndahota gũtwarwo njera. Na andũ a mũico wa mweri no makorwo na problem ĩmwe, tondũ makorwo makombete mathirĩ maingĩ. Bas. Rĩu ũkĩrĩhwo ngiri ciaku 20 rĩ. Hatirĩ. Na bado no ũgerete kũrĩa kwa accounts mweri 15 advance ũkoya ngiri 8 ũgakomba gakenia ngiri one na arĩhwo ngiri 20. Koguo ũkĩnengerwo ici 20 rĩ, wambe marĩhe aya, Ũcoke ũcoke ũkombe. ũtharithie rĩu kidogo ta wiki ta ĩmwe ũguo, ningĩ ũcoke he gakenia ta ngũtha ngũtha tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ũrĩhaga. Ũcoke rĩu mweri 10 ũthiĩ kũrĩa kwa accounts ũmere ndĩra ka emergency. Niĩ ndĩrakwĩra ma. Ti mbũkũ ciakwa itirathiĩ. Mbeca cia Nairobi ciũrũragia mũndũ. Na by the way nĩguo gũthiaga. Nao andũ a biacara he hĩndĩ mathiaga wega. Ũgakora mũndũ nĩ arendia kĩndũ o mũthenya. Ena mbeca. Ta rĩu ta andũ ta Simon Mo agĩkomba. Ũgakora o mũthenya mũndũ ũcio nginya ona ndarĩ na problem gũgũ sort maũndũ maku. No nao he rĩmwe kũmaga. Na tondũ gũtirĩ mũcara ũmenye makomania nakuo. Ta rĩu Gatutura ti gũgũra ũhoro wa nyĩmbo rĩ, ũrera thaa ici ena mbia atĩa? Mena karĩku. Tũtige gũtara mbia ciene. Tũtige gwĩkĩra mũndũ ũngĩ mathaa. No hĩndĩ, he hĩndĩ tondũ nĩ mũrata wakwa. Nĩtuĩke maitũ. Tũtige kwanĩrĩra mĩatũ yene. Tondũ arĩ mũrata wakwa rĩ. He hĩndĩ nakuo kuomaga. Rĩu ngwendaga kũgeria kuga ĩyo no biacara, ona wĩini nĩ biacara. Ta rĩu ta ira tondũ he handũ ndĩrathiaga kũina rĩ, tondũ gũgĩkorwo na mĩgithi gatagatĩ rĩ. We ũgakora nĩ ũrainĩra itĩ kidogo. Niĩ na nĩ ndĩrahetwo nginya deposit, ndahetwo handũ, na rĩu kamera ma MC. Handũ ndĩrathiaga kũ MC. Kũ MC ra mũndũ hwaĩ-inĩ mũgithi-inĩ, rĩu ndĩragũthiĩ, no thiĩ na mahype. Now ladies and gentlemen, give up for the one and only Gakenia. Rĩu ndĩratindire ngĩhũyũka kũu. Arĩa me mũciĩ, Gakenia ndikuga nĩ tawe ũrarĩ kũu, ndikuga nũ ũroka reke njuge ngũhũthĩre we. Andũ arĩa me mũciĩ, thank you. Parking ĩihũrĩte kũihũra, ti gũpaka ngari ũru we. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũchocha. Andũ rĩ, nĩ ũndũ wa mũrũrũngano rĩ, tũrarĩ andũ around 15. Na ndũtarĩte DJ ũcio ũrarĩ kuo. Gũtarĩ 15 nĩ a 15 tarĩ rĩu niĩ na ndereba ũrakuĩte Saudi, no na rĩu ũcio nĩ rĩ manager mwene kĩrabu arĩ hau, na aya angĩ othe nĩ wĩita. Yes, yes, yes. Koguo maita na mũndũ wa bucĩrĩ harĩa nja nĩ ũndũ wa maũndũ rĩu agoka. Maita matiraiguĩrĩ tha, matinda makĩũrũra na tũbuti tũu twao twa hoiti na tũthani na arabu wĩita mekaga atĩrĩrĩ, gũtarĩ customer rĩ, mona mũndũ ũmwe makamũteng'erera. Rĩu niĩ rĩ matirakĩonire mũndũ aingĩra mamũmbĩrĩra. Kumbe nĩ kanda ĩrĩa ĩranguĩte ya Uber. Na etereire ndĩmĩrĩhe. Ameingia tu ndandijua kuna watu. Niĩ ndathire No andũ arĩa mararĩ ndathire ndaikaraga kona-inĩ, manager aramũndekete gakobia ũguo rĩu. Ĩĩ, atĩ Manager matigakuue. akamũria, "Mbona hamuzi ule customer?" Kĩrĩa nĩ Jomo. KMC kũmĩte. Kĩrĩa KMC itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No andũ arĩa mararĩire rĩ, nona Yes. ngari ici ciĩtagio online. Ĩĩ. Aiaiaiaiaia. Ehe. No matũhenirie. Ah, mĩkura. Ira nĩ marĩire tondũ gũtirakĩrĩ na public nini vehicle nyingĩ. Yes, that is Rĩu true. acio nĩ ndĩramenya na nduthi tũmathirĩkaria nĩ kabaridi. Gũtirĩ rĩrĩ, kĩhuhũkanio gĩothe rĩ, harĩ o ndĩri ĩrĩa kĩgunaga. Nĩguo. Na gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ira nĩ kũrathũkire, leo nĩ weekend, kutakuwa sawa. Nĩguo. Tũragio nĩ mwĩhoko ũcio. Kabisa. Kabisa, rĩu kũrau niĩ ndĩna mwĩhoko, nawe wĩna mwĩhoko. Yeah. Mũciĩ ũcio nĩ tũgũikarania na thayũ. Tusonge tukisongaga. Thank you, baby. Nawageithio nĩ Michael wa Mĩrĩ. Ndũngĩigua hau. Ha. Thikagĩrĩria. Thank na Michael wa Mĩrĩ. Ndaigua bebe. Ĩĩ nĩ kwani najifanya hard to get? Ngari. Kwa hiyo playing hard to get. Nadhani ni mademu wangapi wanichezaga huko na nitaka huko nje. Ngai, niĩ nginya ndariganĩrwo nĩ maũndũ mamwe. Rĩu mũndũ no anikatie njĩte babe. Tigo gũkatia. Ĩgũkwĩra ma. Tia JCT. Thaa ici. Ko mrembo. Ngai, nĩ rongũthekerere niĩ. Thaa ici rĩ, Ĩ. tũtirĩ na atĩ maũndũ mũtirĩ atĩ tũgĩ courtship atĩ gwĩka Ti atĩ. maindo maingĩ. Aca, Ĩ. nĩ ũza. Ĩ, uza uza. Nĩ aje. Eh. Akaini njĩtagwo Jomo. Eh. Nĩ ngũĩ. Eh. Unatokea? Eh. Ngweha. Ngora bypass. Eh, Sawa, nĩ kuma ndĩrauma. Nĩbangĩte tuo. Tũthiĩte. Sawa. Kahika ũguo. Kũhika no hinya. Ĩ, ũthiaga ũhikĩte ũguo, warara ndũngĩcoka. Nĩ kabiacara. Tania nike kwa yogi. Aya, mrito Franco Asubuhi hapa, Meidi Muthaka. Tugicokereria tugitambure meji ciothe kiri live. Atirĩ thĩna. Asante. Asante. Njĩtagwo Jomo wa Gakenia. Na niĩ njĩtagwo hĩngĩca biũ, hĩngĩca biũ. Njĩtagwo Jomo wa Gakenia. Na niĩ njĩtagwo Nyathira wa Wambũi. Ai ai ai. Tũĩmbanĩirie na waitherero, mahĩtia nĩ maku ĩtĩkĩra, mĩindi ũyũ nĩwe wamwandĩkire, mahĩtia nĩ maku ĩtĩkĩra, mĩindi ũyũ nĩwe wamwandĩkire. Ũngĩandĩka mĩindi toyũ nĩkĩ, mũhiki mũthaka ta sindika, switi onawe ndwekĩte mathabu, kũnyandĩkĩra irio ta ici hĩu, switi onawe ndwekĩte mathabu, kũnyandĩkĩra irio ta ici hĩu. Magua gaitũ wĩ mũira twarĩ nawe, twĩna mwaki wa mũigai. Mũndũrũme ahana ta kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kĩgunyambara, kũmũhutia no kwambũrũrũka, ngia ya ribathi ndakoragwo, waitherero nĩwe ũhutirie, switi ndinamenya ngĩinamanio, waitherero nĩwe ũhutirie, switi ndinamenya ngĩinamanio. Ũngĩandĩka mĩindi toyo nĩkĩ, mũhiki mũthaka ta sindika, switi onawe ndwekĩte mathabu, kũnyandĩkĩra irio ta ici hĩu, switi onawe ndwekĩte mathabu, kũnyandĩkĩra irio ta ici hĩu. Maina wa yangirai era maina wa tubros, chunga sana wamwandĩka nowe wamwĩrire, mũthuri ũyũ nĩwe mwene mũciĩ, twarorana nake twageithania, kĩmenyo rĩmwe nĩwe kundĩka, ũtukũ ũcio ngĩirota no iki, inyuerĩ mũrĩ akwa mwĩna neti, ũtukũ ũcio ngĩirota no iki, inyuerĩ mũrĩ akwa mwĩna neti. nawe ndwekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta ici ĩu Switi onawe ndwekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta ici ĩu. Kasino wa Naikuru wĩra mũraya chunga sana itumbĩ rĩagwa thĩ mano gũkua maĩ maite matioyagĩrĩrwo switi ngoro yakwa ndamĩthukia ĩranjĩra ndĩmũturanĩre ndumithio rĩrĩ wa waitherero twandĩke mĩindi ũngĩ amũteithagie ndumithio rĩrĩ wa waitherero twandĩke mĩindi ũngĩ amũteithagie. Ũngĩandĩka mĩindi toyũ nĩkĩ mũhiki mũthaka ta sindika switi onawe ndwekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta ici ĩu switi onawe ndwekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta ici ĩu. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkaihũria. Ũrĩa Naikuru Maiburaini nĩ mwanjĩrire mwĩna mwanyi wa Mũigai na kaĩ hau na kaĩ hau Wasumu Maina wa studio. Asante wega. Onawe Thank you muno citoko Frank wa Suburo bora tukinyiria wega thaa kenda itigitie ndagika. Dakika inyanya. Thank you. Kabisa. Kunia thaa inyanya na ndagika cigana? Thaa inyanya na ndagika 52. Oh, 52. Niĩ ndĩrakora hĩngĩca biũ. No problem mama. Ĩĩ, hau nĩho mũndũ amenyaga kana mind yake ni settled tiguo? Tutingĩhona na ithuothe. Uko sawa, uko tu sawa. we. Nĩguo. Nakupenda ulivyo. Oh. Rachel Jenga amekusalimia tena sana. Nimesalimika sana. Acio nĩ makĩrĩ live mwena wa Facebook page ya Inoro FM. Ruto Njoroge Kaimenyi, thank you so much. Ah. Yeah. Ah, na mdogo tu Raf Mago nimekuona, Mutonyi wa Donyi nimekuona sana. Ajaje mutu hamwe gethiria kairitu ga Kenya muno, muno, Ndageithĩka muno. sana. Ah, na andũ othe a gĩthabai magithĩke tena sana. Wango Pasenga, thank you. Jera kuihuria iende hivyo. Abdi Abdi Gara, hello Jomo, tuko fiti, tunakupata vilivyo. Jothiman, kuria mwena wa kĩndũ Jothiman akoragwo Rubis Flyover Okay. na nyimbo tu Freddy Ribbon pia amekusalimia. Nimesalimika Anadingi muno sana. makere live marauga ni gushare kuna share tuna share e live mpaka ifike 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 githaa yake. Asante sana ndona Jimo. Yes. Jimo twathomaga twakutana nake theatre by the set books. Anjĩra ngũgeithie sana. Nazipokea. Niĩ ndarani miss niwe ona wĩ wa bata. Ii, Jimo. Jimo. Anani ndikwenda cia Jimo. Korwo nĩ mũngero ĩ. Ngai mungero no ũkĩithĩkĩre nĩ Recho Njenga Asante ũrĩa wega. wa Iraq. Arabu nĩ ndacoka ndatũmwo ngeithi ku nĩ Elda Mũirũrĩ harĩa Karioko. Andũ othe a Karioko by the way salimikeni sana. Aha. Kũu kwĩ biacara cia andũ Ĩ, nĩ marutaga thiaga- wĩra makerutĩra. He andũ thiaga kũgũra ciondo na tarũrũ Ũgĩtwara kũ? ĩ magongona. Gũra nginya indo ciragũrwo nĩ atumia. Ndiĩtwaragĩra mũtumia wakwa kendie. Gatarĩ ndĩ Kaĩ mũthũgũri. mũngati atĩa? Niĩ ndĩ Ndũreke mũtumia egĩrire we baba. Ndo angĩmenya marima. Ngĩ mũtumia wakwa nĩ slay queen. Uga nĩ mbeca ũtarenda thiĩ eke atĩ. Ũmwĩre kĩndũ gĩkĩ nĩ atĩ nĩ slay queen. Ndenderio goro mũtumia wakwa no andwara iria ndaihu ũru ndangĩthiĩ Karioko. Aca we wĩ athuri arĩa ega magũraga nginya nyanya makainũka nacio. That is true. Itũngũrũ. Yes, yes, yes. Ciringi yakwa kũmĩona nĩ ta nderu ta kũmunya kũmunya mbogo nderu. Inyuĩ mwetagio cia saruni. Kauga si ni hadi kubomoa. Kuja nitakubomoa. Na kuosha kapa ni kuoshe. Si unaosha yeye na hii maji na kuosha. Kuja ni kuoshe. Ai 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 nĩ ndakuona hena wini wa wĩteithie amesema ni umsalimie sana na andũ a Gĩthũrai nĩ njĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joyce akoragwo na saluni harĩa Gĩthũrai 45 Thank you. njĩra athikagĩrĩria hĩndĩ ciothe nimsalimie sana na ndagũkinyithia ngeithi icio. Nazipokea kwa moyo mkujufu. Yes. Asante wega. No geithio nĩ Major. Major. Issue ya kuihuria. Aha, Sema oh, sisi mwenye anasema hapa Kanairo. Tabia za Wakenya. Tabia ya watu wa Kihara. Tabia za Wakenya. Ati watu hata? Watu wa Kipara. Anamene kwa inuka eh. Karibu Kanairo, karibu Kenya. Kujani kushova koza wa Kenya. Tuna talanta ya kucheki weather. Hiyo jua Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Niko sure ukiwa kijani usikie umeboeka. Ukiona memes unaanza kucheka. Hiyo ni Kenya. Bati yako mbaya ukichoma picha Kuihuria. Utapewa hashtag hapo Twitter utatrend. Customer Kenya ndusema asanti, na ni yeye amelipa, naseme asanti badala ya muuzaji. Karibu Kenya, tuna tabia zetu tu tu. Karibu Kenya, si Masai Mara tu tu. Tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Inoro FM. Karibu Kenya, tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Kanairo, tabia ya Wakenya ya kutuma mail. Ulituma mail buda, nilituma, kwani haukuiona? Hiyo ni uongo. Customer Kenya akisema nitarudi, kila Mkenya anajua huyo arudi. Mkenya kienda choo naone kuna mutu, bado atabisha na ulize kuna mutu. Masana Mkenya lazima tachelewa sana, lakini sherehe tunafika mapema tena sana, na tunateta umetuweka. Karibu Kenya, tuna tabia zetu tu tu. Karibu Kenya, si Masai Mara tu tu. Tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Karibu Kenya, tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Kanairo, excuse ya Mkenya akikunyima pesa atadai buda, I wish ungenipigia mapema, awezi imagine nilikuwa na hiyo pesa nikatumia madha sai sai tu. Ukikuja Kenya heshimu watu watatu, akina nani? Mwizi, polisi, kiegonyiwa matatu. Kwa nini? Uliza Mkenya atakwambia sababu. Tunapenda sherehe, tunapenda mneti. Watoto wa Kenya ni warembo, watoto wa Kenya ni mapainting. Okonkwo. Karibu Kenya, tuna tabia zetu tu tu. Karibu Kenya, si Masai Mara tu tu. Tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Karibu Kenya, tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Kanairo. Asante Vega, tabia za Wakenya, Nakwambia. Tabia za Wakenya. Huyu unaitwa Meja. Meja ndio huyo sasa. Ndio Meja. Na ngoma itwaje hiyo? Tabia za Kenya. Tabia za Wakenya. Nigwiciriria niguo niguo. Naitwa hivyo hiyo, unatupeleka na rada, napeleka na ring Nena rungi rura trend. Siwe bonge tu kama nini wewe. Sasa mbona unaniangusha wewe mtu? Ni bonge kama sheng. Wewe mtu wa ocha ni mimi unajua ni mimi ni wakule kwa dodori wa Kiogo. Haya. Hata kama tunakuja na ring, kwani wewe ni nini wewe? Tujaribu. Guys, sheng ya millennium. Na kunao. Haya basi. Haya kuna ile ngoma, ile ngoma tugimeta. Kuna banga aliachilia juzi. Bang. Baga. Banga ni rwimbo. Huyu ni nani sasa? Si ni sheng. Baga, bang. Sare tu maze. Unaniangusha Kai sare ni ya kitambo bado. Sare bado. Kwani wewe ni todhi nini? Hebu by the way tena na ule mzaya tusome manews hapa kule. Ndio. Ule mzaya anaitwa Jeff Jeff Muungazi. Alafu tukirejea hapa hivi tukuja tupige idhaa yetu ya Jeff pili. Muungazi ni Jeff Muungazi pale. Alafu atuambie zile mastori ambazo zina kunuka kunuka kule kwa ma area zetu. Si tukirejea tutakuja kupiga maristo zetu idhaa yetu ya pili, au sio? Kabisa. Mimi naitwa Josh. Na mimi naitwa Kesh na ni idhaa Keda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho, matemo ma mohoro. First Lady Rachel Ruto nĩ aratongoririe mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa Kuresoi ya rũgongo itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mũtitũ ũcio. Rachel arĩ na barũthi wa Kenya ngwatanĩro-inĩ ya UNEP Aida Odinga kũrĩa maraugire marĩ na kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 40 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte, kĩoneki kĩrĩa maugĩte gĩgũkinyanĩra ũnyitanĩri-inĩ na Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. First Lady Rachel Ruto na Mama Ida Odinga maranyitanĩire na magana ma aikari a Kuresoi ya rũgongo mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ ĩtiganĩte mũtitũ-inĩ wa Mau. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baringo, First Lady araugire mũtitũ wa Mau nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. Forests are not simply collections of trees. They are living cathedrals of God's creation, silent providers that ask for nothing yet give us everything. Oho First Lady akiuga mũtitũ wa Mau nĩ ũbatiĩ kũgitĩrwo na njĩra o ciothe nĩguo gũtigĩrĩra mĩaka yũkĩte kũrĩ na mĩtĩ mĩiganu. Akĩũria akenya kũhĩmbĩria njĩra ingĩ harĩ ũrugi nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. As the late Wangari Maathai reminded us, it's the little things citizens do. That's what will make the difference. Mwena-inĩ wake Mama Ida Odinga akĩũria akenya kũhĩmbĩria ikinya rĩa kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ yao. Leo ni siku yetu ya kupanda miti, tuhakikishe ya kwamba Kenya iwe na miti ya kutosha. Itakuwa kama ni chakula, itakuwa kama ni miti ya aina mbalimbali. Tumeona kazi ile ambayo watoto wanafanya. Ukifundisha mtoto kitu akiwa mdogo, akiwa mzee hawezi sahau. Ukifundisha yeye kujitegemea, anajua nini kutafuta. Usipomfundisha mapema, anakaa akifikiria kuna mtu ataleta. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Amemba Kandara Residents Association kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa matũire matetagia kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa warekereirio nĩ kambuni ya Del Monte kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩu marĩ na mwĩhoko na rĩu maugĩte marehoka itua rĩa igoti rĩa Keno mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩ rĩkehereria mũtongoria wao Kĩbirũ wa Njũgũna thitango iria thitangirwo nacio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo mĩaka 3 mĩthiru. Marĩtie nja wa igoti rĩa Keno marĩ na wakiri wao thutha wa itua rĩa cira ũcio gũtĩrio nginyagia mũthĩ wa kerĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩrĩo Kĩbirũ Njũgũna kana PMG Junior mũtongoria wa Kandara Residents Association atwarirwo igoti-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thitango ngũrani ikuruhaine na gũtetera amemba aya magairwo mũgũnda. Thitango iria iratarĩrio nĩ wakiri wa gĩkundi gĩkĩ Bio wa Kamau. Athitangĩtwo atĩ nĩ aire na nĩ agĩthitangwo nĩ acũngĩrĩirie ngũĩ na atĩ nĩ aregire kũnyitwo nĩ borithi, no ũira nĩ ũrutĩtwo na nĩ tũkĩhũranĩte mbara na tũkũhoya Ngai na njanji arore watho ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha mũico wa ũhoro tũgakorwo tũrĩ ahotani. No rĩu PMG Junior hamwe na gĩkundi gĩkĩ thengia wa gwĩkinyia igoti-inĩ rĩa Keno kwamũkĩra itua rĩa cira ũcio nĩ megweterera thikũ ingĩ nini nginyagia wa kerĩ kiumia tũthiĩte kũringana na igoti rĩu. O andũ othe aitũ tondũ tũgĩũkaga o mũthenya o rĩrĩa tũgwĩtwo nĩ njanji na tũkathĩka, koguo hatirĩ handũ tũkoretwo ithuĩ tũkĩhĩtia. Ngai nĩ mwega, nĩ tũramenya twĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũkũhotana cira ũyũ. Atwĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa igoti rĩkoretwo naguo na nĩ wĩra mũingĩ mĩingĩ mũno, nĩ andĩkĩte, nĩ ageretie kũrĩkia, no nĩ agakorwo atũrĩkĩria kwĩ mweri 30 ũyũ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mothe 9 wa 10 amemba aya makauga marerĩgĩrĩra ona makaya marĩa matũire maikĩtie magũcokerio mĩgũnda ĩno ya Del Monte ĩrĩa maugaga mbere ya Nyakerwo ke Kenya yarĩ ya maithe ma maithe mao nĩ makahinga. Tondũ no nginya mũndũ arũmagĩra kĩhoto nginya agatuĩka wa gũkĩnyitia, na toguo twerwo ithuĩ tũtikũnoga na no tũrathiĩ tũkĩhoyaga Ngai tondũ nĩ tũĩ anja no ĩkumĩra na no tũgũkena. Ithuĩ twĩna kĩhoto, maũndũ marĩa acio angĩ makoretwo makiuga ndekire niĩ ndĩna ũma gũtirĩ ũndũ twekire tiga kũrũĩra kĩhoto kĩa andũ aitũ. Nĩ ũhoro ũroka rĩrĩ thirikari ĩyo ya Murang'a ĩnyitithĩtie thing'a ũrehi wa igithia mũgũnda-inĩ ũcio na waki wa iganda ũkanjia handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkamamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie kũihũria mũthenya wa Jumaa nĩ weekend starter, nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria. Tatuĩria ũcio mũrĩ nake ũmenye kana wĩ wake, ũtige gwĩtĩa nake ndũgakorwo ndũrĩ wake. Anta wega nĩ manda korwo ũcio ti wake kana korwo ũcio nĩ wake, ũyũ twĩ nake tokorwo ti wakwa. Haya basi tũingĩra thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa kerĩ rĩa kũihũria, njĩtagwo Jomo wa Nyathira na ningĩ twa kairĩtu gakenia. Asante wega, tuconge nawe hadi tamati, twende kabisa. Ikauka jemo na gitari yeka joki sauti ya dhahabu sikiza ndaigua muthene Friday we Ngai unene nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera wiki ĩgakũra wikendi yanire ta mũici ndĩmenyagwo ĩgĩkinya no ume mũciĩ na kanyatha ũtoĩ ũgacoka Monday umĩre ũtarĩ mũbango ũtoĩ ũgacoka Monday no tondũ mũthĩ ndĩ mũgĩ kwĩhumba tũratũ ĩna tũkuo tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu niĩ na ngue chanja na ndĩhumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday. Kush girl salimia na Adams modern girl. Rĩmwe ti kwenda twendaga gũthiĩ tũgacoka Monday ona ngwĩre ti mũbango mũndũ akoragwo abangĩte no rĩrĩa tũguta twa tawa ũtoĩ ũgacoka Monday nduka-inĩ wone mũrata akwĩre mũkunde rũhĩa party gwata after party gũkũ tũgakuona Monday na ũĩ Kenya sherehe hũragwo kwĩ mĩkora no tondũ mũthĩ ndĩ mũgĩ kwĩhumba tũratũ na tũkuo tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu niĩ na ngue chanja na ndĩhumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday. Kagunye wa Boston salimika Kero wa Ujei nĩ atia baba Njeri gĩtako rĩa kĩama ngĩneo mbeca kamumu ngĩhũrĩra nyina wa twana aigĩrĩre tũmaĩ twagima njũke na nyama kiro tondũ ndĩna kĩndũ ngucĩrĩ arĩ kĩrabu-inĩ ndaingĩra ndoimire Monday kwarĩ na maandamano tũkĩnyua ro nginya Monday tondũ mũthĩ ndĩ mũgĩ kwĩhumba tũratũ ĩna tũkuo tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu Niĩ na ngue chanja na ndĩhumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday. Jeff Jabos, salimia Shavaja Collections. Mwangiga itu nyochorwera kwendia mũgũnda na mwĩhoko akĩrĩ aciari tondũ kwarĩ Friday akiuge ure rũkũngũ ĩ makĩoyana na akinyi makiuga makarĩa maica iguaga tarĩ iratũ rũnjini gĩthumo akĩtaoya tigiti thika twamuonaga Monday ina tondũ mũthĩ ndĩ mũgĩ kwĩhumba tũratũ na tũkua tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu na ngue wareti na ndĩhumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday. Nyandarua Trusan ngũrĩraga thimũ Kamsoso Electricals accessory Edani na ũrũmwe irabu-inĩ wakĩrire kanitha ona ũngĩũka twĩ mũhũtu ũrĩaga no kanyua ona ũngĩũka wĩthikĩire mũgĩcokaga ũkenete ona ũngĩũka ũtarĩ mbeca no nginya ũgacoka Monday koguo tiga gwĩthikĩra wĩhumbe tũratũ na tũkuo tũirũ tondũ no tũcoke Monday njohi twakore kĩnyuo na no tũkũnyua ĩma no tũgatonga reke tũgacoka Monday. Yeni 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 ona kĩrabu-inĩ tũkĩinaga na tũkagoca na nĩ twendete Ngai nyonjoro ndũge tũkũithie kamwe metĩkie tũthiĩ nako. Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi. Na wanjĩrĩrie nani, na wanjĩrĩrie nani, na wanjĩrĩrie nani, na wanjĩrĩrie nani. Ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ. Mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ. Ima no mamenyerere, no mamenyerere, ima no menyerere, ima gĩcoka Monday, ima gĩcoka Monday, Ngai ima gĩcoka Monday. Ah, ũka nake DJ Scratch tumia dawa kababa gaciko nĩonyoneire kanjunja. Ah, Jose Karis Julia Olaya thank you Pinky Pesh ĩkauka jimu ndagĩtarĩ gynecologist. Ah, ũkarage chaka. Ah, Asanta wega twahoerwo mũndũ hake uga nĩ nda. Nĩ nda. Haya sawa niĩ nĩ ndahoerwo Ngai auga erwo atũrathime na atũhe ũgima wa mwĩrĩ bas na no akĩmenya mũhoi ũrĩa ahoya nĩ ndagĩtarĩ hau hau ha rebi nĩho we wahoerwo Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, ambĩrĩria gakenia, ambĩrĩria gakenia, ambĩrĩria gakenia, ambĩrĩria gakenia, acokerere Gordon, acokerere he mũthuri wekire ũguo ĩ agĩthiĩ ũtukũ akĩinũka ũtukũ very late e mũrĩu agĩkora mũtumia wake amũnyitĩire mahĩndĩ akamwĩra we ũthire kũu atinda ũkĩnyua no kũnyua no kũnyua nake mũthuri tondũ nĩ mũgĩrĩ akĩmũrora agĩtheka agĩkoma no yakomire nĩkĩ akĩmũkirĩra tondũ nake akora mũtumia hau ena thermos ĩrĩa nene ya ikombe twero we atinda akĩnyua cai no mũthuri ndaramũnegene no we nĩaramũnegena tondũ nĩanyua. Haya we nawe tua cira wĩcire gatagatĩ kacio erĩ rĩ nũ mũrebi. Ĩ tondũ ũyũ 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 ũnyuire thamosi rĩ, Ĩ. no kũhũyũka arahũyũka. No kũhũyũka na Nake- na ena manegene. Nake ũyũ ũnyuire bombe oke akomeire. Kwanza ahorerete ĩ, kwanza aroka akĩmwĩtaga sweetie baby kwĩna thĩna. Koguo wa cai nĩwe wĩna kaũndũ. Cai ena gathĩna. Eh, ĩtagwo nĩ ndũĩ ĩkoragwo cai-inĩ, ngwendaga kuga Caffeine. cocaine. Thikeire mũcokago Nona kĩndũ kĩrĩa the first thing that rings in your mind. Aca nĩ gĩthũngũ, ndũĩ ciothe ciĩna Aca, ko. ĩhĩ. Ciothe ciĩna ko. Warega kuga coffee nĩkĩ? Rĩu tũĩ kĩrĩa gĩoka mbere, ndũĩ kobi nayo no ĩti nyoneki. Nĩ ndoka Nairobi nderiragĩria gũkanyua kobi. No ndaikarire. Nginya akauga nĩ ndĩrĩgĩtwarwo kobi. Ũrĩa waheire ndĩti ya mbere twathire Kibandaski. Cai wa macani. No wega, wendo ũcio nĩ ũtũraga. Nĩ ma. Wendo ũcio nĩ ũtũraga gũkĩra wendo wa rĩrĩ wa kũfake, tondũ rĩngĩ akĩbandaski mũndũ ũcio agũtwaraga na kũneaga wendo wa kĩrĩa na ũrĩa arĩ. Rĩu rĩ harĩ na athuri manjĩra geithie mũno. Ah, sawa, kuja Eh, basi. amwe areita atĩ Sajimo kuma Sajimo. Kĩmomori. Ah, na Mombasa-inĩ ndũragĩgeithio nĩ Kaflora. Kaflora. Endagia magari ũcio ndarĩ itherũ. Ah, thank you. Reke Timo, njethere eh. mũraũ. Mũraũ nĩ ũkũtoria. To nginya ũkathiĩ mũraũ ti mũraũ mũnene. O kanyinyi tu gakũnginyia mũciĩ. No mwarie nake ĩ. Yeah. Wambĩrĩrie o kanini. Mwĩhe namba yakwa. Eh, nĩ ngũkũnengera. Yes. Nake Timo Wanga rĩrĩ Yes. ndagĩkoragwo harĩa Kangundo Road. Ah, good one. Ben Rose. Mhm. No rĩu Timo tuga nĩ mũrata na ndarĩ ahe show hau. Ĩhĩ. Ati atĩ ndangĩremwo. No ahoya wĩra. Ĩyo nĩ marketing strategy. Nĩ gũkora rĩrĩ. Nĩ gũkora mũndũ wa nja agĩkwĩra ũcaine. Woo, Jehova. Ũcaine ka advert kau. Ui, Jehova mwathani. Haya, Dickson Mũragũri nĩ akwa nĩ akũgeithia mũno makĩria. Ndageithĩka. Ona mũndũ ũgwĩtwo Manu James. Manu James akusalimia tena sana. Alright. Anasema wako pamoja na familia yake. Yeah. Matwamũkĩra Raudi Nikiria. Yes. Dave Wandanga nake nĩ mtambo-inĩ. E mtambo-inĩ. Yes. Nĩwona rĩu mũini ũcio agĩtwĩra twĩkĩre tũkuo tũirũ nĩ ta tũkũmenyaga. Oi, tũna tũkuo tũirũ. Arabu nona rĩu ciaku rĩ, nona tũkuo tũirũ. Tũkuo tũirũ tũkaga wega nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ona ũngĩthiĩ handũ rĩu ũrarenja na wĩkĩre o rũciũ rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tũtinyitaga gĩko. Aca nĩ ona ningĩ nona gaku nĩ gaturaki. Ĩĩ. No kahũrwo. Kahũrwo. Kahurutwo nĩ rũhuho. Na kome. Na kome. Gakwa nako no kahihwo na taurũ. Bas. Kahihia na taurũ karibariba ũguo. Eh, na haha yerũ rĩ Yes. ona nĩ kakũhura ũguo karũkũngũ Goke gathiĩ nĩ gathiminde. No rĩu thĩna nĩ ũke rũciũ gũkũ wĩra-inĩ ũhana ũũ. O ũguo. Wona mafans makwĩra uko smart kama jana. By the way, nĩ ũrĩ wekora ũcemanagia na mũndũ wĩna nguo ĩrĩa wekĩrĩte. Ĩĩ. O wathi niĩ konja he mũndũ na nĩ wa kanjũ mũndũ ũcio. O gakuo kangĩ nyendete ka green ndangagaiga ngakaingata mweri na nuthu. O rĩ ndekĩra tũgacemania nake. Rĩu nĩ njerigagwo atĩrĩrĩ. Gatirĩ nguo Ii. gaka na nĩguo gathũkũmire. Na thĩna ti t-shirt kana kĩgoti. Ĩĩ. The full dress na nĩ ndaihu ta kĩ. Koguo nĩ ĩramenyeka nĩ weno. Ndimenyaga gũthiaga atĩa. Gũthiaga ũguo rĩmwe na rĩmwe. Na ningĩ nĩ ũrĩ wahara we ũkahara. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera thabarĩ ya kũhara. Gũtirĩ. Gũtirĩ everybody. No akorirwo ũhoyaga kĩrĩa. Ĩĩ, tondũ niĩ nĩ heaga mũndũ karũgano gaka tondũ ndanahara ngahara biũ. Thaburia rĩ, no ndarĩ na thaburia ĩmwe. Thaburia ĩmwe. Ehe. Thaburia ĩmwe tu. Nĩyo ya cai. Nĩyo ya cai. Nĩyo ya ngima nĩyo na nyeni. Na nyeni. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ambagĩrĩra cai. Ĩĩ. Cai nĩgetha ũkahurahura. Ĩĩ, ndũkanunge maguta. Ĩĩ, rĩu ũgacoka ũkaruga kĩ? Ĩĩ, gakima. Thũkũma gakima. Ũkahurahura ũkoneria handũ. Oh, yeah. Ũgacoka ũkaruga ngima. No bado tondũ ndũragĩthambia wega rĩ, wonaga ngima ya kitenge. Nona ngima ĩhana ta yendai ĩna macani. Na marangaranga. Ĩĩ, kana ũkarĩa ngima na kĩrĩa ũgakaranga tũnyanya wega. Yeah. Oh, By the way, ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndaharĩte ndaikaraga mlango kubwa by the way. pole. Ndanarĩa Not ngima na ten. karati. Ĩĩ, kĩndũ 2012 hau ũguo. Na nĩ ndagaga na karati hĩndĩ ĩyo ciendagio ta gũte. Karati nyingĩ we ũguo gakundi ũrenderio ciringi 10. Ũkaruga karati. Ĩni ndacikiraga, ndacikira rĩ ngekĩra tũmaguta tũnini na gatũngũrũ cikahĩa ngekĩra gathubu. Ah, ĩyo kĩrĩ healthy diet. Nĩkĩo nyonaga nĩ nyonaga mũndũ e 18 no ndakwĩra atĩrĩrĩ no ĩragĩteithia ritho ĩ no ndĩrakwĩra thĩna nĩ mũru arabu nĩ ũrĩ wakĩgũra cereals Thĩna nĩ mwarimũ ya ĩ njahĩ mboco. mboco kĩ Ci ciendaga mũndũ wĩna fridge nĩgetha watherũkia rĩ. fridge kawĩna nyingĩ Oh, atĩa nĩ mtu wangu hĩndĩ ya tene. Oh, ũragũra cia mũthĩ cia hwaĩ-inĩ atĩrĩrĩ ũcio. fridge ĩraruta wĩra ũrĩkũ nyũmba na ndĩ hand to mouth. Ona ũngĩona mbia cia burinji kũ. Ĩĩ. Ũyũ nĩ electronic we. Atĩrĩrĩ, ũkĩanjia maica rĩ, kĩndũ Yes. ta electronic ndũkoragwo ũgĩciria ũhoro wakĩo. Aca, ũciragia Acha. harĩa hagũkoma na gĩa kũrĩa. Yes, rĩu mũthenya ũmwe ĩ, ndaharĩte mũno. Ngĩruga cereal ici icio rĩ, he cereal ĩngĩ ĩtagwo kamande. Ĩĩ, Ndatigĩtie- ndengũ ya kamande. One. Mm. Ndatigĩtie tũni. Ngiuga mwathani tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ mbere na thutha, reke therũkie tutu ndĩe ũguo. Niĩ ndathambie tũindo twakwa twatherũka rĩ, gathaburia rĩ, no ti kanene no gatiakĩrĩ kanini mũno. Ngĩikia ndengũ cianjia gũtherũka. Ngĩthiĩ kũhingũra rĩ, Ĩĩ. kaiyũire hau. Ĩĩ, ũndũ Atĩrĩrĩ. ũndũ kaimbaga nginya gagaikia okorwo nĩ gũkunĩkĩte rĩ, gaikia gakunĩko, gaikia gakunĩko igũrũ na kahĩaga oro na ihenya kamande. Kahĩaga na ihenya, gatikaraga. ka economy. Ĩĩ, Ndarigirwo atĩrĩrĩ. ngundi ĩmwe nĩ kũrĩa ranji na sapa. Nĩ Ngai waningĩra kĩama ĩ. Ndũĩ Ngai nake nĩ wa ciama nyingĩ. Agerera kamande-inĩ. Njiugaga nĩ ongagĩrĩra ĩ, ta rĩu ũrĩa aringire kĩama kĩa Joyce gĩkĩingĩha rĩ. No kona mũndũ ũyũ ng'aragu ĩrĩa enayo rĩ, ndĩmũhũnie thaa ici na hwaĩ-inĩ na rũciũ akoe sawa. Atĩrĩ, kamande nĩguo kaimbaga? Kaimbaga biũ. Na Kaimbaga, ndĩ twahĩtanĩtie na mũtumia wakwa agacoka kwao. Ngĩciria acoka kwao ngĩciria rĩu therũkio na niĩ kamande oro kau. Ndĩ history ya kamande. Okay. Gatene ciatherũkio tondũ noko gakĩrĩ ho ĩ. Ĩ. Na nĩ ũtukũ ndaindũka niĩ ndĩ maindo. Na noko gakĩrĩ kuo ndagũra nuthu. Gĩkahagĩra kanyamũ gatherũke. Gagũcokagĩria ngatho. Ndiagĩkairĩte. Ĩ. Rĩu ngagekĩra kaingaingĩ nĩgetha ate ngarĩa nginya rũcinĩ. Kanyamũ kanjokeria ngatho. Ii, Reke kamande keganithie gwakwa. Ĩ. Rĩu ũramenya nĩ- Gakũhe pole. Gakwĩra ona waifu athiĩ. I'm here with you. Rĩu ndakũrĩte tondũ ndakũruga ngima ngũgakaranga ndianĩrie na mũgate ndarĩ na mũgate. Ĩrĩa nĩ gũthiĩ nginya rĩu na kũu kitchen rĩu wethe thaburia ĩrĩa ya ageni rũrĩ nja Rĩu nĩgetha- ũkonoranie Nĩgetha kahĩe harĩa gatigĩtie. gakĩimbire naigua kaihũrĩte biũ gaikia gakunĩko kũu gacenjia thaburia. Ndakwĩra korwo maũndũ mathiaga ũguo rĩ. Keganithagia Ĩ, kamande. ah, mũndũ angĩkenaga mũno. Ngai atũrathime na tũikũrũkĩrie irathimo ta cia kamande. Ĩ, nĩ harĩa ĩragwo ĩ gĩkombe kĩiyũre na kĩmbemba-inĩ na gĩitĩkĩrĩre. Kamande Nĩ kamande. kwĩganithia. Example. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo na tũindo nĩ thaa ici mweri wĩ kona. Na nĩ warigwo kĩrĩa ũkũrĩa rĩngĩ mũrĩ atano nyũmba mũrĩ atandatũ. Gũra kamande mũndũ. Na nĩ kuota. Korwo nĩ nuthu menye atherũkia nuthu nĩ wĩtanĩra itũra Ũmenye igima. nĩ ũgwĩtanĩra. Kuota tu tondũ ndũrĩ na indo mũtashiba. Studio 56. Ndahikĩtie biribiri ya mũndũ yangiĩte nginya ngaigua kwĩita mbeca ciakwa Ngeria kamande. Ĩ, kanyamũ karagũcokeria ngatho. Takenjĩre atĩrĩrĩ, rĩu ndũĩ kũruga, ndũrĩ ndũraruga kamande rĩngĩ. Uga atĩrĩrĩ, atĩ kũruga kamande na mũcere ũimbaga. Ĩ, kĩmũcere kĩingĩ nakĩo. Gĩtungu. Hai, gĩtungu. Kĩroraga mũndũ. Rĩu gatherũkia konji ngaci yaku nĩ ya mĩena ĩrĩ. Ĩ. Rĩu gatherũkia gĩkombe kĩmwe na wĩika, gĩkombe kĩmwe kana ikombe igĩrĩ kĩa mũcere. Ĩ. Na Na ikombe kaĩ cia kamande. Rĩu ũkĩrĩ rũracio rũgima. Arabu ikarĩte thĩ ndũĩ andũ arĩa me tũriko tũu makombe cita rĩu. Ũrona tũnyamũ tũrĩ. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kaĩ ndugire Arabu iria. nake jirani kana kĩateka akahĩtũkĩra o hau agacũthia gwaku na katinĩka, "Hĩ, kwani uko na mageni? Hiyo chakula ni mingi." Atĩrĩrĩ, hau nĩho menyaga atĩrĩrĩ. Yes. Soja akauga haiya kaĩ mũndũ ũyũ akoragwo na ngoro njega araheire irio. Kumbe nĩwonire nĩ igũthũka. Yanĩte mburoti yothe. yangiĩte nginya ngaigua kwĩita mbeca ciakwa tuaga nĩ cia kũiya hĩndĩ ciothe twaria no gwĩtia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte o kũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnywĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ mwaima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnywĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ angiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega haha hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩmuona waifu matirio hihi nĩ kũingĩmuona mũgera ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnywĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Ndũngĩtũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheago ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnywĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Kwaĩka kwaĩka Studio 56 eh? Mũrĩithi wa kwerũ Ĩnyamatoma Woka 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 Asante wega, thank you. Good one ucio Mike Mugera, Mike Mugera. Yes. Rwĩmbo rwega na rũhoreru mũno makĩria. Mũthenya ũmwe ndĩgwĩka kĩũndũ ngũnyuĩre bangi. Ngai na rĩu tũnyamũ tũu ũthũire rĩ Yes. nĩ tũteithagia mũndũ Tũ ta like wĩ haĩ rĩ wĩ haĩ nĩ ũhotaga kũhingũka ngoro wenda tũhũthĩre indo. Wĩ mũngĩhĩtania na mũndũ kana he ũndũ ũrenda kwĩra mpenzi wako kana nĩ ũkoragwo na crush waku handũ Ũmũnyuĩre. Ĩni. Nĩgũkwĩra ndĩ sober. Ndĩkuma wega. Kana batiĩ gũkwĩra batiĩ gũkwĩra ndĩ mũrĩu nĩgetha rũciũ ngaigĩrĩra njohi. Ĩni, of course ta rĩu Aya. njohi mũndũ nĩ augaga ndĩrarĩ mũrĩu ndiramenya no wega wa njohi nĩ wĩyaragia. You open up. You open up. No Tia wĩ kũ- sober wahota kũruma tia mũndũ. kũ advocate andũ mahũthĩre madawa cia kũrebia ti njega watu wachana nayo no niĩ batiĩ kũruga ndathimi na nĩ ya magongona na nĩ yakũgũra na nĩ yako ũ niĩ ndĩgathingira gwakwa aya basi nagĩthiĩ mũno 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 nĩ mũrĩtwo rĩrĩ athuri a harĩa ngũngũyũ manjĩra ngũgeithie mũno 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 Ndagithĩka. Yes. Ngũngũyũ nĩ kũ? Ngũngũyũ nĩ handũ tũthiaga kũhurũkaga na athuri. Alright. Ngũngũyũ John Bitu akĩrĩ handũ hau. Alright. Another one. Another one. Yeah. Ehe. Now rĩrĩ kwĩna makaya makaya ma aikari a Ngegũ. Ngegũ. Ngegũ ĩ Kiambu. Okay. Kiambu Old Kiambu rĩ kuu nĩ kwa Harĩa Mũrĩmo. nĩ MCA Mũrĩmo. MCA Koina nĩwe wa kũu. Okay. Harĩa umĩte Kiambu town rĩ he gacĩra karingagĩrĩrwo getwo Hawakaria wakona. Nĩnyonaga. Hawakaria kaumĩrĩra o Ngegũ harĩa Harĩa poster. Aca ti poster wĩ Kiambu O rĩ. rĩu wakĩra rĩu Kiambu kĩu. Reke ngũtarĩrie nĩ niĩ njũĩ. Ndarĩria ngirĩte. Haya bas. Haya, ngoja kidogo. Haya le. Mike Mugerari. Haya, na wakinyita ndeto ĩyo kũrĩa Kiambu town rĩ, Old Kiambu gwĩtagwo Mũrĩmo. Okay. Nĩ gwa mheshimiwa Koina. Koina MCA. Na no kwa mũndũ gwĩtwo Machua. Okay. He barabara ĩringĩrĩire kuma Kiambu town, mũrĩmo wa Kiambu town ĩkaringĩrĩra harĩa hendagwo Hawakaria. He kamĩra Hawakaria ũguo mũrĩmo he ndaraca tũthondekeirwo hau. Handũ hau nĩ hathũkĩte mũno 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 makĩria. Anake nĩ marahũrwo mũno na nĩ marahũrana. Aya. Hena insecurity nene mũno kuma harĩa Gĩoto, nona Gĩoto kũringa ũguo nginya mwena wa Ngegũ harĩa Hawakaria. Okay. Nĩ gũthũkĩte mũno Gĩoto. Please he gabarabara ke hau, barabara ĩyo nĩ ya mũingĩ no nĩ kũrĩrĩirwo mũno nĩ thara, nĩ gũkuonia video ya nĩ kũrĩrĩirwo mũno nĩ thara. Okay. Tũgaikaya ta aikari a Kiambu, mheshimiwa Koina, please tũthondekere barabara ĩyo nĩgetha tũkahota mũndũ tahota gũthiĩ na matatũ rĩ akaringĩrĩra hau. Nĩguo. He nyanake cikoragwo harĩa Gĩoto. Mĩkora mĩingĩ mũno nĩ iyagĩra andũ kũu Kangoya makaiya na makahũra andũ. Koguo aikari a Ngegũ na Kiambu Mũrĩmo tũgakaya ndĩ ũmwe wao tũthondekerwo handũ hau. Nĩ mũthondekerwo tondũ rĩrĩ Insecurity, yes. Kiambu Mũthenya kwanja tũmĩtambũrĩte mũno. maraiyaga mũndũ mũthenya, mũndũ ahũrirwo hau on Monday mũthenya What? Ona Tuesday. ngwendaga gũkũria kaĩ gũtakoragwo na street light, yani ũrahũrwo nginya mũthenya. Mũthenya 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 nĩ gabara ga gũtuĩkĩra gakũringĩrĩra handũ hena ndaraca karinga rũĩ. So na anake na airĩtu aitũ matikũhũrwo na atumia aitũ matikũhũrwo rĩngĩ. Nĩguo. Barabara ĩyo nĩ ĩthondekerwo mheshimiwa Koina tũgũtĩrwo handũ hau. Thank you. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Mwendere kũnywĩra ngwai mũthenya wa mwendere gwĩka kĩũndũ mũthenya wa mwendere gwĩka kĩũndũ gĩtĩkie. Yeah. Haya basi to thaa ici nĩ ciandĩte wega thaa Thaa 9 ikahĩtũkia 33. Thank you. Tũrũge metha-inĩ ya mathako. Na mũndũ ũgĩtwo Mũgũre wa Karũirũ. Kabisa. Twende Mũgũre. Uko fiti? Niko fiti sana mama yangu. Mko salimia Gakenia. Ne? Gakenia. Gakenia. My new catch. Hello. How are you? Nĩ nguonire TV-inĩ. Kwaria tarĩ na ciĩko. Mko salama? Tuko kabisa. Ũyũ nĩ my Very new nice. catch. Reke tũingĩre iharo-inĩ. No timu yaku Jomo nĩ ĩgathaka rũciũ rũcinĩ. Thaa cigana? Thaa nĩ thinacara. Cia rũcinĩ? Ĩĩ. Nĩ gũkorwo ndĩũkĩte wa Ngai. Ĩgathaka na Iran. Ehe. Nigetha tumenye kana nĩ megũthiĩ na mbere, no nĩ megũthiĩ na mbere me thĩinĩ wa round of 32. Mbĩtĩka-inĩ ici cia World Cup iragĩthiĩ na mbere kũrĩa America, USA ũguo na bũrũri wa Canada na Mexico. Ndĩraigĩrĩra timu yakwa the Pharaohs kichwa. Hakuna kupoteza hela. Hakuna. Asante. Twende nayo. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady Mũgũre wa Karũirũ. Kĩrabu gĩa Chema mũthako-inĩ wa volleyball rĩu kĩrĩ kagũrũ kamwe thĩinĩ wa ikĩreka rĩa semi final ngarangano-inĩ cia rigi ya KVF cia kweherania thutha wao kwambũra Trail Blazers ũmũthĩ na seti 3-0. Ũhotani ũrĩa uma wa pointi 25 kwa 22, 25 gwa 17 na 25 gwa 19. Timu ici igacemania rĩngĩ rũciũ thaa 6 cia mĩaraho kĩharo-inĩ gĩa KPA Makande Gymnasium mwena wa gĩcũa. gĩcũa-inĩ kũrĩa hĩmbĩtano ici irathakĩrwo. Nao KDF makorwo makĩgũtha Equity Bank seti 3-0 gũkinyũkia igeria-inĩ rĩao rĩa gwetha tigiti wa semi final. Mwena wa Nyarari ateteri a gĩkombe gĩkĩ kĩa rigi Kenya Pipeline onao mambĩkire mbĩtĩka ici na ũhotani makĩanũra ahiki a Nairobi Prisons na seti 3 macokio ngucanio igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Aga Khan. Nĩguo kũingĩra semis KPC no nginyanagia mahotane ngucanio ya rũciũ kũrĩa magacemania oro rĩngĩ na timu ĩno ya Nairobi Prisons. Na njorua ya thĩ na ya ngoga ya rũthuku ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na maĩ Edmund Serem mũthenya wa kiumia agakorwo akĩguthũka ihenya rĩrĩ mahenya-inĩ ma Diamond League. Mũrurumo wa Paris ũrĩa arĩ na rugarĩ kuma ũhotani-inĩ wake wa wikendi thiru mahenya-inĩ ma gĩbũrũri kũrĩa AK yacagũraga timu ya gũkanarĩrũkia bendera hĩtahĩtano-inĩ cia Commonwealth mweri-inĩ ũkĩte. Serem wa mĩaka 18 akoretwo akĩgacĩrithia kana akĩgacĩrithia thibindi yake na makĩria na ũhoro wa gũkorwo akĩrũga mĩgĩko ũyũ nĩ Serem. Na pia speed walk, tumeona wazungu sahi tuna control pace, lakini at the end wanakuja to outkick, so now we are going to work on that, hiyo barrier clearance and speed training yeah. Ung'ethanĩri mũnene wa njorua ĩno ya bũrũri ũkauma kũrĩ ateng'eri ta Mũjerumani Frederick Kopet, Mũethiopia Samuel Firewo na Kenya aruna ake ta Wilberforce Kones na Ibrahim Kibiwot. Kũngĩ nake Timothy Cheruiyot agakorwo akĩhang'ania na ũhotani wake wa mbere ihenya-inĩ rĩa 1500 meters mahenya-inĩ maya marĩ ngumo ma Diamond League. Na rĩrĩ thũgũrĩ ya athaki na thama yao gũkũ bũrũri-inĩ yambĩtie kũnyita thing'a. Macoach tiatige na thutha gũkĩrĩka rĩu coach Bernard Mwalala wa kĩrabu kĩa Bandari nĩ atigĩte wĩra kĩrabu-inĩ kĩa Bandari arekeire gũteithĩrĩria nyabara mũnene timu-inĩ ya Igwe AFC Leopards. Mwalala na ũrĩa wahũndũkire Mbaraki Stadium mũthia-inĩ wa kĩmera gĩthiru ithenya rĩake rĩa ya gũkorwo rĩkĩthingwo nĩ Sam Amolo Pamzo. Kahinda-inĩ gaka arĩ we coach mũnene kĩrabu-inĩ kĩa APS Bomet kuma kaunti-inĩ ya Bomet. Ja wa bũrũri nditimũrano nditũ nĩ ĩratanywa ũmũthĩ ũtukũ cihanda thaa 4 cia ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Boston bũrũri-inĩ wa USA. Timu cia Faranja na Norway ikiũmbũra mbĩri ĩrĩ yao ya mũthia thĩinĩ wa gĩkundi kĩa I. Norway marĩ na mũmathi wao wa woma wa bao Erling Haaland matitete ngucanio orona ĩmwe gũkũ nao Faranja makĩgwĩmĩrwo bao ciao nĩ Kylian Mbappe ona arĩa o matarĩ ahote. Gĩkundi gĩkĩ Senegal na Iraq matimathĩte pointi orona ĩmwe gũkinyĩria rĩu. Rũciũ tene mathaa ma thaa 9 cia rũcinĩ Cape Verde yahota Saudi Arabia nĩguo ĩgakorwo ĩkĩmatha tigiti wa round of 32 gũkũ Verde na arĩa nĩ rĩa mbere gũtungata World Cup mandĩkithĩtie draw 2 gũkinyĩria rĩu. Uruguay nao mathaa oro macio magatindĩkana na Spain kũmenya nũũ ũraingĩra round of 32 marĩ namba 1 na namba 2. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karũirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kutegemea na jinsi ambavyo ataweza kucheza mechi yake ya mwisho dhidi ya Iraq, labda huenda kawa na matumaini finyu ama penye kimafuluki awamu ile ya mchunjo. Lakini tunavyozungumza kwa sasa, ukiangalia lile njendwali ni kwamba Senegal tayari anaandaa mabao 3, kumaanisha kwamba lazima aweze kumpiga Iraq zaidi ya mabao 3 angalau awe na matumaini ya kuweza kumaliza lile kundi lao kama timu 3 bora katika kundi lao, ambao pengine wanaweza pewa ile nafasi ya kuweza kutinga ile awamu ya 32. Lakini kwa sasa Senegali hatima yao katika mashindano haya ni kana kwamba imefikia mwisho. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩ tũihũrie. Kũihũria. Nĩ kũihũria. Kũihũria. Jomo wa Nyathira. Mũthenya wa Jumaa nĩ Weekend Starter. Destiny Connector. Connector, where are you? My Destiny Connector wĩkũ narĩ korwo no ũke My Destiny Connector menye thĩna wakwa nĩ wathira. Ai, My Destiny Connector, where are you? Where are you? My Destiny Connector wĩkũ akorwo no menye kũrĩa ũrĩ kaba njũke magũrũ ndege kana na meri menye thĩna wakwa nĩ wathira. Ai, My Destiny Connector, where are you? Where are you? Twĩragwo ndindĩko ĩrĩ magũrũ nĩ magĩra mũno kĩheo gĩkĩ Ngai waheire ndikuaga ngorona ndimenyaga kũrĩa ngaimĩrĩra. Ai, My Destiny Connector, where are you? Where are you? Andũ aitũ Ngai ndĩmwĩre ndagetha ndatigaga kũhanda no ndĩũragia kĩũria nĩkĩ ndakire andũ aitũ na rika rĩakwa no rĩragetha. Ai, My Destiny Connector, where are you? Where are you? Kana nĩwe Maina wa Afro? Acha niseme hii nitoke rĩmwe ndindĩkagwo nĩ thĩna kanyũrũrio nĩ arata ngĩragwo ndĩna rĩtwa nene na ndirĩ thurwa rĩ igĩrĩ. Ai, My Destiny Connector, where are you? Where are you? Hihi nĩ kakara ngũbanga kana injĩke kawama nyumĩre thoko nũi ndĩtue ndĩ mũgũrũki tura ndinarĩ ndĩkĩmenyeke. Ai, My Destiny Connector, where are you? My Destiny Connector, where are you? My Destiny Connector, wĩkũ narĩ korwo no ũke kana ngwĩte na nyũngũ menye thĩna wakwa nĩ wathira. Ai, My Destiny Connector, where are you? Where are you? Kana nĩwe wa senior auto spares Murang'a. Jackson Kebade kana nĩwe? Destiny Connector. I'm telling you. Ũcio etagwo LJ. LJ wa Murang'a County. Nĩ ndagĩtarĩ wa kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ nathi. Nĩ nathi. Yes, nĩ nathi. Na no mũini. Na no mũini. Nako kandagĩtarĩ nako no kandagĩtarĩ. Ka? Tũkũhũthĩrĩria mũndũ atĩ kũmwĩta. Ĩtagwo ũguo, tũmwĩtaga ũguo ĩni. Akĩrĩ no kadogo. Gĩkũyũ kĩganda rĩu nĩ mũturi atĩrĩrĩ. Ta ũtekũmũdimin rĩu kaugaga atĩ nĩ Onake akĩrĩ ndagĩtarĩ. sawa ona ningĩ tagwo ka. Gakenia nĩ tuge gakenia nĩ gokire. Ĩni. Ndĩ sawa, ndĩ sawa. Wenda ngũre thiĩ kũ ndorio kũ. Kamũkiuge njomo nĩ gĩũkire. Rĩu we tũtigĩwĩta ka, rĩu we no gĩ. Atĩrĩrĩ. Wagĩthio nĩ rĩrĩ by the way. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Muraya. Muraya who? Muraya nĩ Sergeant Muraya. Okay, Sergeant Muraya. Sergeant Muraya nĩ eko rĩrĩ bothiti ya harĩa Ngegũ. Oh. Nĩwe ũrũgamĩrĩire kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na ndeto ĩyo twaheana ya kũndũ gũgwĩtwo harĩa ha Wakaria rĩ, ngegũ rĩ, kũringĩrĩra tondũ ĩyo nĩ area yake, I know. Okay. Nĩ abatiĩ tũrorere hau ta Ĩĩ, sergeant. True. Mũnene wa birithi, mũndũ ũrũgamĩrĩire ceceni ng'ima. Ta rĩu for Na example. nĩ na ngwĩciria ndeto ĩyo nĩ mũkinyĩrĩre tondũ tũkĩrĩ ngurubu-inĩ ĩmwe. Okay. Nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya ndeto ĩyo. Makanyitana na borithi aya angĩ a kũrĩa Kiambu taũni. Yeah. Anake acio othe a Gĩoto harĩa harĩa magucagĩria bangi harĩa tondũ nĩtũramona harĩa Gĩoto-inĩ. Na makahũra anake na makahũra andũ arĩa marakĩrĩra gacĩra-inĩ kau rĩ. Nĩguo. Ndeto ĩyo ĩrorwo. Ĩĩ. Nĩ ĩrorwo tondũ tũrĩ kĩrĩ kayũ. I mean, twĩna kayũ ga gwĩka atĩa? Ga kwarĩria. You know. Kau ku establish ũndũ ta ũcio na Yes, nĩ very important tondũ mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno. Yes. Imagine watinda kĩbarũa, ciana nĩ cigwetereire, mama matũmaga na tũtano tũrĩa mawona Na thimũ yaku. Na thimũ yaku. Ũgatunywo na ũratunywo nĩ mũndũ nginya ũtarĩ wa rika rĩaku rĩngĩ Nĩ tũmĩanake atunya baba tũnyinyi. wao Imagine. kana mũtumia atiga amũikania na kũu. Amũtengemanĩtie na kũu. Nawe ndũramiuga atĩa rĩu? Mũtengemania mũtumia. No menya hau hena rũĩ magatengemania. Ta rĩu sergeant ũcio for example rĩ, Eh. angĩ to erutĩre aige mũthigari ũmwe hau ũguo kana Ona nĩwe ũgũthiĩ na njĩra nĩwe njĩra nĩ egwĩtwara Ah, handũ hau. bas, Atangarie erorere. hapo. Yes, thank Tondũ you. ngwĩciria Ndeto nĩ nginyu. Rĩu ũgitĩri ciĩna- nĩ mwega. Ndeto ciĩ nake rĩ. Ũyũ nĩ atũrorere mũndũ. Ndiũĩ Mimi nĩkĩ twarutaga wĩra kĩratũma theke tondũ nĩ andũ maugaga mũndũ arutithie kĩo gĩake wĩra. We ithuĩ tũrĩ twacemania na ici. Oh. Inyuĩ mwĩ nao? Ĩ twĩna andũ a kanitha twarĩ na Dani. Ehe. Ngĩririkana etagwo Dan Maina, andũ arĩa twathomaga nao kanitha wa Polycarp Yes. nĩ moĩ Duncan. Arĩ mũndũ intercessor mũno. Mena chairman wa youth nake etagwo Njĩhia. Rĩu ithuĩ rĩ, kesha nĩ yathira 5. Ithuĩ to tũrĩ atongoria tũtikwamba gwĩtigwo tũthambie indo iria tũgwĩkaga atĩ One hũ. Na mũgate watiga ndũĩ nĩ ndagĩkuaga. Mwĩrĩ wathire kũ? Karĩ mwĩrĩ hau ndakĩgũagĩra ndakĩmenya o Friday no nginya ndĩrĩrĩa kĩmũgate ngahũnia ng'aragu ya wiki. Yes. Na gacai tũgakĩnina karĩa tũgũtigarĩte. Rĩu niĩ nguĩte kamũgate haha na Bible, Njĩhia rĩ nake nĩ tũrathiĩ rĩu tũkĩaragia story nĩ 6. Yes. Tũcoke tũcemanie na mĩkoraĩ harĩa mũrango opposite rĩ to kanitha ũcio wĩ Juja Road rĩ, hĩ anake erĩ mahana mena njuĩrĩ cia kĩmira kidogo. Wamanyire nake na nĩ ũtukũ. Nĩ kĩroko. Oh, nĩ kĩroko mume kesha. Ĩndũ igua kesha yumire 5. Oh, Atongoria nĩ matigagwo. No nĩgetha marĩe mĩgate. Ũrĩa kwenda kuga rĩu ithuĩ twauma kanitha Yes. ũtheri wĩ ha Ĩĩ. tũkĩĩonaga tũrĩte story tũkiuga ũrĩa Ngai no nginya atuonekanĩre nĩ ũrĩa twakĩruta wĩra mwega rĩ. Yes. Hĩ anake ona tũramona magĩũka twakiuga magĩthiĩ shughuli ciao. Twaiguire kanyamũ karutwo mungu kagapea chaka chaka tarĩ kapisto atĩ kila mtu chini na usiongee na mulete simu. Ah, my dear, rĩu niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ, oi gaka nĩ gathimũ ndĩnako na ndarĩ na karĩa kanini Yeah, kamurika. Tũmurika mwizi. Yes. Karĩa kagambaga ndũgatirĩ nginya silent gatirĩ vibration. Na mũgate haha ngĩmenya bas na mena mũcinga mena pistol nĩ ma nĩ ma cock. Niĩ ndegũithirie thĩ ka nĩ ndegũithirie mwena ũrĩkũ warĩ na thimũ, mwena ũrĩa warĩ na thimũ ngĩĩgũithia na ngĩanjia kũhema ta mũndũ ũrakua. Nĩ ndona ng'ombe itũ ĩkĩruta kĩhũyũ. Ũkamĩkobia. Nĩndakobithie na angĩ aya rĩ makĩtio thimũ magĩtio mbia iria marĩ nacio. Njĩhia arĩ mũtongu kidogo nĩ Yes. andĩkĩtwo. Ĩ. Ndani ndarĩ mbia no gathimũ gake gagĩthiĩ. Kaĩ maiya mũthĩni. Ĩ, makĩrwo atĩrĩrĩ, chukueni mgonjwa wanyu muende na msirudi nyuma. Makĩnjoya nĩ ndĩroeka ng'ambire ĩ ng'ambire ĩ tũgĩthiĩ nao magĩcoka nao kũrĩa maumĩte. Ngĩũrio, Wambui wĩ sawa, wĩ sawa Wambui? Ngĩmera ĩ niĩ ndĩ sawa. Tũgĩti nĩ ndiamerire nĩ kũ act. Ndũngĩmera. Reke rĩu ndĩmere ũmũthĩ Yes. niĩ ndarutithirie kĩheo gĩakwa wĩra ngĩcĩbu gathimũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera moko-inĩ Na mũgate. moko-inĩ ma ekinaĩ. Yani harĩa kĩahiti rĩ kwarĩ ũtukũ kĩahiti stage ndauma ngari tũkiuma ndauma rĩu cwacũĩte ũguo tũcwacũĩte ngari twaumire rĩ nĩ twaumire tũmũrĩ na mũkũrinũ mũkũrinũ ũmwe na mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ athuri we na mũndũ wa kĩhara rĩu mũrĩ tiga gũthũkia rũgano rwakwa niĩ ndinathũkia rwaku. Sawa. Mũkũrinũ na mũthuri akĩmenya rĩu haha tondũ nĩ ũtukũ rĩ nĩ ndĩ safe. Tũgĩtwarana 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 twakinya harĩa kĩandaru gatuma-inĩ biũ rĩ ũyũ ũtarĩ mũkũrinũ rĩ akĩra mũkũrinũ Hosea Hosea ĩ ũĩ ndũkĩhe mũthuri ũcio ndũmĩrĩri. Bui Ngai. Ndahorirwo. Gĩkĩ tiarĩ kĩremba, nĩ gacuku kanini Ah. gakohererio wega na cuka wa ũrĩrĩ. Ah. Nĩko karutwo cira. Ndaheirwo ndũmĩrĩri. Haya, twende tupeane ndũmĩrĩri sio sisi hapa, tukimalizia malizia dakika ni za mwisho, mkono mmoja juu ya hewa. Warasta wote tuko wapi sasa? And the music they played, they was no good for a Rasta man, yeah. It was no good for an Hijab man. And now, I mean, I gonna say, yeah. Going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Me, I gonna say, I'm going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Me, I gonna say, I'm Going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Inoro FM kuihuria njomo wa nyanyira muthenya wa jumaa ni weekend starter. All we could take was that crocodile. All we could take was that shooby-dooby. Hey. And the music they played, there was no good for a Rasta man. Yeah. It was no good for an Hijab man. And now, I'm here gonna say, Going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Basa, thank you so much bohorere oro hanini mundu gwitwo Lucky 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 Dube nä kwä nä kä tabarä itå ya kå muthenya wa å mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrekererio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi 1000 o mũndũ. Nayo kanjũ ya makanitha kũria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mathingatithie thayũ. Na thirikari kũruta mũkana wa kũng'ethanĩra na marigitari a maigĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Basi ona cihanda wega thaa 10 rĩ, ndeka icio itigarĩte mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithera nĩ ũka na macio na marĩa mangĩ maingĩ arathiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gũtũrengereria. Gũtũthakathĩra. Na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Haya basa, sisi twende nyumbani. Twende nyumbani? Yes. Ngai na ihenya atia mani. Ũguo nĩguo gũthiaga. Weekend yaku ihana atia by the way? Weekend yakwa rũciũ ngakorwo ndĩ kũrĩa Kenya National Theatre. Twĩna show ya Nice Wanjeri ĩretwo Maisha no Maya. Wow. Kũrĩa Na ndũrani invite? Toti yakwa ndingĩkũ invite. Nayo Sunday rĩ, Mũkĩragwo you share. Nĩguo Sunday ngaitire kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ, kũrĩa mwena wa Karũnga Ndumberi. Kanitha ũrĩkũ? St Anne Joachim Catholic Church. Wow. Njoke. Wakinya ũkamageithia. Asante sana. Niĩ ndirĩ na form, koguo rũciũ no ngwethe. Yes. No Sunday ngakorwo ngĩina kũrĩa OJ Thank ya Keno. Asante. Nĩguo ngakorwo ngĩringithia mũgithi, na nĩ wageithio nĩ Saimo wa OJ HQ. Asante. O mwena wa IT. Good one. Njoke hena mũheshimiwa Mundia wa kũrĩa ũguo Ruiru, biashara ward. Asante. Anjĩra ngũgeithie, njoke ngeithanie mũciĩ anti Wanjiru wa mwanake ũgwĩtwo wa Werũ. Asante. Ndainũka njĩraga nyo. Ah, good one. Tũthiĩ ngakũgũrĩre kĩndũ ũngĩ. Ngai manyotie. Tũthiĩ mũraya. Mũraya ndagaga kĩndũ onokorwo nĩ exhibit. Ma, no ĩndũ ĩngĩ wanjĩra. Njĩtagwo Jomo Wanyathira, bye bye and bye bye for now. Kana ngũtware kwa mbere. Reggae music is not my music. Reggae music is the people's music. For the people and by the people. And so right now I want us to share this reggae music amongst ourselves. I want to hear everybody singing this song now with us like this. Listen to me. Going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. Going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. Going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. 2, 3, 4. Going. Come on, now, let me hear you. 2, 3, 4. Going. Right, bring it down, guys, one more time. One more time, bring it down. Just, I think I know where the problem is now. You don't know the song, right? Now the song says, I'm going back to my roots. Reggae music is all that I need, right? Here we go. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. 2, 3, 4. Going. Them a family them gonna just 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 Ah, bas. Thank you. Thank you so much. Lucky Dube. Watirikiri tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hi Njuguna. Hi Njomo. I'm well. How you doing today? I'm well. Eh, nĩguo mũthikagĩrĩria mwĩna kairĩtu kau. Gakenia. Ndaigua mwaria ndeto njega mũno. Ĩĩ. Cia kwambĩrĩria weekend. Uh-huh. I'm a happy man. Exactly. Tutioka. Ĩĩ. Mũthĩ gwĩtagwo Feel Good Friday. Exactly. Tũgĩcũacũa. Mũgambo ũcio ũraigua? Mũganema. Kũ? Kũrĩa gwĩtagwo Magum. Kwa Admiro. Kwa Admiro. Admiro arimu. Yanjĩrĩte kana no ndĩmwĩte cũ. Ĩĩ ndĩmwĩte. Admiro. Ĩĩ nĩ mũkari. Admiro. Ĩĩ. Ĩĩ Admiro. Admiro hũrĩra thimũ ngũbuke next week. Mũthenya ũmwe ũke tũhũre ma story haha. Yeah. Ĩĩ Admiro ako juu. Haya. Ako sawa. Tegoje mwanya thira thutha ũcio. Cũa cũa. Mũgambo ũcio ũraigua ũganĩtwo nĩ Admiro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirie ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira kũrekererio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi 1000 oro mũndũ. Kanjũ ya makanitha nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z gũkũ bũrũri-inĩ mathingatithie thayũ, na thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũng'ethanĩra na marĩgĩtarĩ a maigĩrĩra. Go ahead and create for yourself the Kenya that you want to live in, being assured that the church will always stand with you. Athitangĩtwo atĩ nĩaiyire na nĩagĩthitangwo nĩacũngĩrĩirie ngũĩ na atĩ nĩaregire kũnyitwo nĩ borithi. Forests are not simply collections of trees. They are living cathedrals of God's creation. Ithuĩ tũtikũnoga na no tũrathiĩ tũkĩhoyaga Ngai tondũ nĩ tũĩ anja no ĩkumĩra na no tũgũkena. We want to increase our manufacturing capacity from the 20% to about 60 to 70%. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Magana ma andũ arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa makuire mwaka-inĩ wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna nĩ marekereirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi 1000 oro mũndũ. Na andũ acio arĩa aingĩ ao nĩ mbeũ njĩthĩ marekereirio thutha wa kũregana na thitango cia kũhotomia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ kũrĩa rĩu cira wao ũkagwetwo rĩngĩ igoti-inĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Na makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 nĩo megũkinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi kũrĩa mathomeirwo thitango icio cia kũhotomia mĩhang'o ya ũkui gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩndĩ maregana na thitango icio. Ihinda nĩ rĩu nayo kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mathiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto na wĩyathi wao na njĩra ya thayũ matekwagarara watho. Na NCCK ningĩ nĩ ĩtũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kũnyita itemi rĩao harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga itemi rĩa mbeũ njĩthĩ nĩ rĩonanĩtie atĩ kũrĩ na rũciaro rwerũ rwĩheanĩte kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Go ahead and create for yourself the Kenya that you want to live in, being assured that the church will always stand with you. So we hope that the compensation will be received by the victims as soon as possible. But we don't want the compensation to be used as a cover up to put the justice issues and the truth issues under the carpet. Thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ marĩgĩtarĩ arĩa matakinyanĩirie ikĩro na arĩa makoretwo makĩrigita mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũkana ũcio ũrutĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩa marĩgĩtarĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombasa, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Aden Duale arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa marĩgĩtarĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na marĩgĩtarĩ arĩa matakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. We want to ensure unqualified person first does not masquerade as a healthcare professional and place the lives of our citizens at risk. Patient safety must always remain non-negotiable. So the care of a patient, the safety of a patient must be our top priority. So it's not going to be negotiated. Duale akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutithania wĩra na bodi ya ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia wagĩrĩru wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. So I therefore reaffirm the military support for the Pharmacy and Poison Board journey. They have done very well. They will attain ML3, WHO maturity level 3 status. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ya ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Munyo akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ tũrĩa nĩme tũtũ, akiuga wona manyitĩkana nĩmegũkorwo magĩkanjĩrwo marũa mao ma ũruti wa wĩra. We cannot afford to have this issue of quacks, and it is not going to be done routinely as you are used to. Already we have collected very good evidence. We are analyzing. If unfortunately you are among those on that list, we are coming. Unfortunately, it will not be so good. We revoke your licenses, and the superintendent pharmacist will face the disciplinary committee. Nake ndagĩtarĩ Wairimu Njoki, mũtongoria wa endia a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩmegũkorwo makĩambĩka mĩtaratara ya ũigithia nĩguo kuongerera ũingĩ wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. We want to increase our manufacturing capacity from the 20% that are manufactured locally in the KEML to about 60 to 70%. And this can only be done by ensuring that pharmacists are committed to ensuring that we attract investments in terms of the environment, as well as workforce planning is done in an effective way. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Onjoria rũhonge-inĩ rwa mĩkawa na irabu rungu rwa ngwatanĩro yao ya PERAC na arĩa matanyĩtwo kũhutio nĩ watho wa kũramata ũhũthĩri wa kĩraikũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩmahe mweke mwega wa kũheana mawoni mao rĩrĩ watho ũcio ũtanyĩtwo kũrũngwo makĩria, na maugĩte wona watho ũcio wahĩtũkio biacara ciao nĩ ikũhutio na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũingĩha kwa magoti ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Makĩaria marĩ gũkũ Nairobi, onjoria ya kuma kaũntĩ itiganĩte arĩa biacara ciao itanyĩtwo kũhutio nĩ watho wa kũramata ũhũthĩri wa mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kwaramia mweke wa gũkuruhania mawoni mao thĩinĩ wa mogarũrũku ma kĩwatho na marĩa matanyĩtwo kũrũngwo. Kũringana na Julius Kĩhoro, mũrũgamĩrĩri wa amemba a PERAC, mũtaratara wa kũrogota mawoni mao ndũkinyanĩirio kũigana. PERAC is a Pubs Entertainment Restaurant Association of Kenya, and our one voice is that public participation has to be addressed. We don't fight the laws, we just fight the way they are put into action so that they affect our businesses. Public participation should be done even at the ward level. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria kuma kaũntĩ-inĩ itiganĩte kiuga rĩu marĩrĩhaga igoti maita merĩ ũndũ ũrĩa waya kũhotomia biacara ciao. Dennis Makau, I represent the Fox Inn Hotel. Tunapinga huu mswada wa tumbako kwa sababu kama bar owners, not all of us tunauza sigara kwa bar zetu. This bill is going to introduce another license that we are also going to be included in that license na hatuuzi sigara. Kwa hivyo tunaomba bunge la kitaifa lisifanye kosa ambalo seneti lilifanya kwa kuhakikisha kwamba kunajumuisha watu wote. Ihinda-inĩ rĩu mũbango wa kuoya mawoni mao gũkũ Nairobi ndũnakinyanĩra mũthĩ wa Aramithi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa ngero cia mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 makĩenda mũbango ũcio gũtabanio kaũntĩ-inĩ ciothe. Peter Waweru nĩ mũrũgamĩrĩri wa endia a mĩkawa. We cannot centralize the public participation exercise in Nairobi alone by the Parliamentary Committee on Health for the National Assembly. So we want them to decentralize, possibly to all the counties, because this bill affects all the traders across the country. Arina mũciĩ wa Ũtugino Tana, Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amemba a Kandara Residents Association kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa matũire matetagia kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa warekereirio nĩ kambuni ya Del Monte kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩu marĩ na mwĩhoko na maugĩte marehoka itua rĩa igoti rĩa Keno mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩ rĩkarekereria kana nĩ rĩkehereria mũtongoria wao Kĩbirũ wa Njũgũna thitango iria thitangirwo nacio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo mĩaka 3 mĩthiru. Marĩtie nja wa igoti rĩa Keno marĩ na wakiri wao thutha wa itua rĩu rĩa cira ũcio gũtĩrio nginyagia mũthĩ wa kerĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩrĩo Kĩbirũ Njũgũna kana PMG Junior mũtongoria wa Kandara Residents Association atwarirwo igoti-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thitango ngũrani ikuruhaine na gũtetera amemba aya magairwo mũgũnda. Thitango iria iratarĩrio nĩ wakiri wa gĩkundi gĩkĩ Bio wa Kamau. Athitangĩtwo atĩ nĩ aire na nĩ agĩthitangwo nĩ acũngĩrĩirie ngũĩ na atĩ nĩ aregire kũnyitwo nĩ borithi, no ũira nĩ ũrutĩtwo na nĩ tũkĩhũranĩte mbara na tũkũhoya Ngai na njanji arore watho ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha mũico wa ũhoro tũgakorwo tũrĩ ahotani. No rĩu PMG Junior hamwe na gĩkundi gĩkĩ thengia wa gwĩkinyia igoti-inĩ rĩa Keno kwamũkĩra itua rĩa cira ũcio nĩ megweterera thikũ ingĩ nini nginyagia wa kerĩ kiumia tũthiĩte kũringana na igoti rĩu. O andũ othe aitũ tondũ tũgĩũkaga o mũthenya o rĩrĩa tũgwĩtwo nĩ njanji na tũkathĩka, koguo hatirĩ handũ tũkoretwo ithuĩ tũkĩhĩtia. Ngai nĩ mwega, nĩ tũramenya twĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũkũhotana cira ũyũ. Atwĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa igoti rĩkoretwo naguo na nĩ wĩra mũingĩ mũno, nĩ andĩkĩte nĩ ageretie kũrĩkia no nĩ agakorwo atũrĩkĩria kwĩ mweri 30 ũyũ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mothe 9 wa 10 amemba aya makauga marerĩgĩrĩra ona makaya marĩa matũire maikĩtie magũcokerio mĩgũnda ĩno ya Del Monte ĩrĩa maugaga mbere ya Nyakerwo ke Kenya yarĩ ya maithe ma maithe mao nĩ makahinga. Tondũ no nginya mũndũ arũmagĩra kĩhoto nginya agatuĩka wa gũkĩnyitia, na toguo twerwo ithuĩ tũtikũnoga na no tũrathiĩ tũkĩhoyaga Ngai tondũ nĩ tũĩ anja no ĩkumĩra na no tũgũkena. Ithuĩ twĩna kĩhoto, maũndũ marĩa acio angĩ makoretwo makiuga ndekire niĩ ndĩna ũma gũtirĩ ũndũ twekire tiga kũrũĩra kĩhoto kĩa andũ aitũ. Nĩ ũhoro oroko rĩrĩ thirikari ĩyo ya Murang'a ĩnyitithĩtie thing'a ũrehi wa igithia mũgũnda-inĩ ũcio na waki wa iganda ũkanjia handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Ceceni hakuhĩ nawe Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. First Lady Rachel Ruto nĩ aratongoririe mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa Kuresoi ya rũgongo na muoroto wa kũgitĩra mũtitũ ũcio. Rachel ararĩ hamwe na barothi wa Kenya rũhonge-inĩ rwa UNEP Aida Odinga kũrĩa maraugire marĩ na kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 40 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte, kĩoneki kĩrĩa maugĩte gĩgũkinyanĩra ũnyitanĩri-inĩ na a Kenya. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. First Lady Rachel Ruto na Mama Ida Odinga maranyitanĩire na magana ma aikari a Kuresoi ya rũgongo mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ ĩtiganĩte mũtitũ-inĩ wa Mau. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baringo, First Lady araugire mũtitũ wa Mau nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. Forests are not simply collections of trees. They are living cathedrals of God's creation, silent providers that ask for nothing yet give us everything. Oho First Lady akiuga mũtitũ wa Mau nĩ ũbatiĩ kũgitĩrwo na njĩra o ciothe nĩguo gũtigĩrĩra mĩaka yũkĩte kũrĩ na mĩtĩ mĩiganu. Akĩũria akenya kũhĩmbĩria njĩra ingĩ harĩ ũrugi nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. As the late Wangari Maathai reminded us, it's the little things citizens do. That's what will make the difference. Mwena-inĩ wake Mama Ida Odinga akĩũria akenya kũhĩmbĩria ikinya rĩa kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ yao. Leo ni siku yetu ya kupanda miti, tuhakikishe ya kwamba Kenya iwe na miti ya kutosha. Itakuwa kama ni chakula, itakuwa kama ni miti ya aina mbalimbali. Tumeona kazi ile ambayo watoto wanafanya. Ukifundisha mtoto kitu akiwa mdogo, akiwa mzee hawezi sahau. Ukifundisha yeye kujitegemea, anajua nini kutafuta. Usipomfundisha mapema, anakaa akifikiria kuna mtu ataleta. Handũ-inĩ ha Inooro kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matũmo na ciahanda thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.